Haya. Bas, sawa. Producer ni confirm. Wow. Karibuni sana. Mwe turahujiria miene no mbura yurite Kenya. Na ndaikuga to Kenya iraura. Nginya nja wa bũrũri tondũ kũrĩa mũndũ raria nake ũkaigua kwĩra ona gũkũ gwitũ kwĩ mbura yambire kura. Wow. Na nĩ kũraura tondũ na mũthuri ndaragia onake kũrĩa Uganda. Na guci Ngai nĩaririkanĩte andũ ake arora ng'aragu andũ maracokerera Ngai rĩ. Ngai nĩarekagĩria irathimo tondũ uga hĩndĩ andũ mehera harĩ we nĩ gũkithia kĩrege igũrũ imerekaga gũikoroka. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ihinda rĩa kũhanda kĩmera. No na tũkĩhandaga kĩmera nĩ gũkũhũra na mahinda. Tondũ no wega gũkĩmenya ndũkahande kĩmera mũcoke mũranwo na Ngai. Amen. That's good. Mekia woka na iratu cia jeshi. Ugu ndina gamu buti. Odo we already know that uria gwikaire no nginya mundu ikare ebangite wega. Neguo. Yes, na maundu me sawa. Eni ngihoka we ukoretwo na thayo. Ni ngoretwo na thayo. Turegaine Wednesday. Tureganite Wednesday. Mahe mathaa 6, mari 16 ka 24. You know, Ngai ndatikaga ihinda inene kũrathima mũndũ. Mwini mũrata waku arĩ kũrora kũrĩa njera. Au nĩguo Ngai ndekaga atĩ we Ngai tũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Nyĩmbo no nĩ harĩa rĩrĩ matika makene harĩa twaragia mũno rĩu harĩa tũngĩine twakorwo nĩ twaririe rĩu igakĩrengekera kũu gatagatĩ-inĩ. Yes. Na rĩmwe ndiandastandaga ruga mũndũ rauga ũrĩa ũcenjeria rauga atĩa Rosajeli pastor hiyo luku uko smart. Luku mapiga luku. Thengi mũno, thengi Rose. Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Na ngĩigua rĩu Rose akiuga rĩ tiwe wike. Rĩu ũcio no ũmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa marona makarigwo mekuga atĩa. Wow. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ kwĩ rĩmwe tũtarĩ nguo. No barũthi ndiĩ ndakũhe testimony. Ona ti nguo kwĩ rĩmwe tũtapigaga luku ona twĩna nguo njerũ. No kwĩ ndahetwo mũbuto nĩ Apostle Kimani. Na no nĩ mũraihu kũngĩra. Ndaikare mũbuto ũcio for 2 years. Itacenjagia na one shirt for 2 years. Na kĩratũ kĩmwe for. Nĩgĩthiĩ ũkahũra ũgacokia ũkamera atĩ nguo ndĩ nyingĩ ihanaine. Na wona itinoma ũgateng'era ũgathithina nĩgetha andũ mone tarĩ thithina ihũgie. But Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Na koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũkagocera mũthamaki wa riri. Ona andũ aitũ gũtwĩrorera haha thĩinĩ wa TV-inĩ na ya barũthi wa thayũ. No nyakũrĩ mũnginya ũtangĩũmĩria gĩcicio-inĩ. Karĩa garĩ na icanũri gĩkano gacicio kau na audio kana gakoroti ga karati. Kwĩ ũndũ ũtangĩũmĩrĩire tũtũire ku. Tondũ ona inyothi-inĩ tũhuragwo twĩkagwo atĩ na buraci. Na rĩu na buraci nĩ ĩhũthĩkaga. Tondũ Ngai nĩaririkanaga andũ ake. Nĩguo mũthuri ũmwe arandorire gwitũ kanitha-inĩ nĩ mũthenya wa ira. Ngĩhunjia ona ndiamuonete ndiacokire kũmuona rĩta nyandĩkĩra message ona ndiakĩrĩte time ya kũmuona na nduma. No agwitũ anjia ma no ũririkane hĩndĩ warĩmagia kwa ng'ania agakũrĩha na waru. Hĩndĩ ndanarĩmia ngarĩhwo na waru barũthi. Na rĩmwe nĩ ũkanjũria harĩa na andũ maranjikarĩire ira mũno me kũrĩa bahari-inĩ. Maranjia atĩ nĩ ndamatigĩire testimony. Niĩ testimony yakwa ndatigire yarĩka yothe na ngĩtiga ndamera wa Ngaruiya Ukraine. Na nĩ intercessor mũnene na nĩ ũnyitagĩrĩra na mahoya. Mwathani Ngai agoca. Koguo andũ twatigĩrĩire hau na tũgĩtiga ũhoro wothe nĩ warĩka. Rĩu tũtwaraga andũ matu-inĩ na Ngai amũkĩre ũgoci. Ĩyo ĩngĩ ya ministry nĩ tũgũka kwaria how twakinyire nginya hau tũkinyĩte. Wow, that's good. Story yangu. Yes, mwana tũkiumia mĩeo ti ithuĩ. Nĩ mũtungatĩri ugire. Magera ngero. Nginya producer ndamũkaithia ngirĩra. Nĩ mĩeo ya matharau ya ndagĩka ithano.
Aujia kwa kanitha ri ndia ma understandite mona gado ya gari steering makaji ya dad ndaika imwe tumbe mahanyuka Eastmart magura tumithwiti na iria na kinando riu to mamenya ndarurumia gari hau ko turathi mucembe irugamira Eldoret na ngai ajehereri roho ucio tondu ndio acokia kuona tari roho wa kwinyerekagia waka kuri hindi cio gari ria tai na indo wenyerekie na riu wina cio riu ndukuranaga warikia fasting no wega gukiria na turoiga ni Kiahinya riu no ti kuria hallelujah hau auga ti Kiahinya andu mari otherwise ndi muhonoku na Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa umuthi uramahunjiri na jacket ninga mahunjiria neo mareta ruku no mangicoka thutha ena jacket yengi ena jacket ya koria gwetwa Mount Sinai na mundu urajorigia Mount Sinai wa mera documentary ni roka gwathire atia ona ni tandiki indi to icio tiharagiriri henya nirio ona TV ni ri Regina reke ngikwire nginya komori na ciaharirio January ni ndirikanaga kuria riu manjirie ndi makuwe na ngari na nie ndanyita steering ithia haria ndirathi riu twahituka handu mukawa na mekawete twahituka minene wa ngorofa ndona producer Aurora Natha ena ni ngomire thikwenda kumiona ngumenya no guo rika ni wakindekera hallelujah waigua baruthi atai na thauti mahitia ni makwa tondu ndarehe ngari speed nginya guku riu ri no ningi no undu wa mahinda na maundu no maingi ni wamenya ni turathi kuria PCA socioni na Eroda na evangelist team na Referred na timu yothe ya Eroda othe na atongoria othe ya PCA socioni ngai amarathime kuhe platform yako matungatira ti kawaida na muraithe witu ungi kuria Uganda ni njene atwirorera na no arahurira thimu thaa ici ureke nyume hane ndia kuhurira Uganda ni ndioka muthenya wa Tuesday and Wednesday ngetha ngacoka deliverance service Thursday koguo ti hamwe na Wednesday ngakorwo ndi live ngaingĩra live kuria connect nawe no wanyitithania na family yako no uririkane ya mware wa ithe witu itagutinda ngimweta ritwa haha na no arakenda tuthi kwao na haria wandwarite hawa nguku opposite kon muciĩ na hau ngai agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa family iyo so twina Thanksgiving ya muthenya wa Tuesday ndiye niki kiratumite ndiganirwo ni Wednesday ndiona na ndauga ati nguma tene njuke gwaku na nyingire ndiamenya uria ndiabangite undu ucio but ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru kana tugithii tondu ni agukirugamirira tumemerekerie Uganda tondu ngai niarekeririe grace ya kumagara to kuma wathi Egypt ri uthiete Ethiopia ugithi Egypt goya wa nyambura tondu no heanaga gwakwa ni wega passport ya kuma nyumba ri ni wa nyambura tigari gwe no ngi nyumba no ugaga riu ni ndimuda mu no akohorera na Ngaruiya ni wa ugaga no riu ri angiani ndakurekereirie thi gutungata kuria gutungata ndi mwira atiriri tene ndona atorani control no ndaiki kumenya ni wendo ona ni ugithirikana na kou ri no guo ngugucaria ndi ahurigira ngari gwatiriri athuri renge matirahururwo thainya ni nikikira tumutindo kihurira nginya athuri mariko niki ndi atira ngiuma mara thimu icoke semane na CEO CEO ria witu yathikiriria tathiwe wikare nja mutumia akorwo njai wikare nyumba mutumia akorwo njai wone gutindo kihura thimu oguo noguo maiguaga kuma ungimwira ngire madara njuragia ndiku cia Kinyainya mwone thia thwe kariganirwo gatuga kari ndari riu koguo mungikola ngihurirwo police ti guikarirwo na ni watho wa gwakwa no watho wa kwa baroni wa gwakwa ni gwite na riu ni ona wakwa akorwo no nyambura na mimi siu riu yukite guka 920 iroka kuma thenya yukite 920 riu ngwiciria Belgium wakachonja we thank God. Karibuni sana tuigue kiugo. Amen. Ndagika itari nyingi muno makiria. Uma ni ati no nginya tuigwatire Kiahinya. That's true. Tukiuma haha niguo turegwatira Kiahinya by fire by force. Na nikio twambiriirie message Wednesday tukiuga ati kurahituka tu just 24 hours ngai agacenjia muturiro waku agakuringira kiama ta akothe. Niguo? Nona akothe muramuga hamwe ena ciana ithano akegwatira muthuri Kiahinya. Ndakwira. Okay, akana kairitu andu ni matige gwika atiriri he kiugo akibishop baratumujirie andu ni mahuthirie muno event iria ingi ciari kuo
event icio ingĩ ciarĩ kwetia kuirwo no ritũ ta yakwa no wega tondu andũ mationire yakothe ngonire yaku no yaku no atuhithire na event yaku kwanja andũ matio yarĩ kũrĩa Ridgeways kagirwo kũndũ runda yarĩ kũndũ kitchen next kitchen andũ nĩ matige gũkũhũthia ũguo na yarĩ yakothe kabira ya akothe aizo twatua gũcirekereria ajejeje kuma rũciũ tũra konda tũmũtĩrĩira haha ndamĩra ndarigwo kana no niĩ ndĩraturia maru kana ũraturia maru namye ihinda ritũ ithuĩ tũtiaturagia maru ihinda ritũ na Bishop JJ nĩ atwĩrire tũtigaturagia maru no ti inyuĩ rika ritũ nĩ gwitũ tũtiatũriri maru rĩu no ngĩthi kũmũri kana atũrĩirio maru tũturagĩria Jehova onake atũragia maru akĩgoca Jehova atigiri hani handũ tũngĩagũtũrithia rĩu rĩ kwĩgwatĩra Kiahinya kwĩgwatĩra Kiahinya na ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kuona tarĩ jokes tũreka ngiuga ũhoro wa akothe ahatuka airĩtu na mĩaka akothe na mĩaka igana ndigwire 40 something effort something no nĩ arahota mũkĩmũthekerera ũguo mũkiugaga akegwatĩra na ageka ũhiki Nigeria nayo na mĩaka 40 na hĩndĩ ĩyo werĩ yani arekire ũhiki tatari eka ti ũguo tatari akorwo kĩhiko-inĩ ona ti ũguo we areka ũhiki ahunjia makaga gwĩka ũhiki na tũkamuorota na mũkamuorota kare okay rĩu ndauga atĩa ndete ndauga wewe wajua tu mitambo-inĩ no yo kwĩrĩ ngĩtũ twĩka analysis ya maũndũ mũrata wa CEO witũ ũrĩa wa Maradi mũrata wake twacokire kũmuona twatigire mekĩre engagement ring twacokire gũkorwo nĩ mahikanĩri no tũtionire ũhiki no akothe nĩ tũronire bana spesa ndĩrenda gũkuonia thĩ ĩrĩa ĩhana nĩgetha wĩtĩkie atĩrĩ mahinda marĩa tũrĩ nginya ũthamaki wa Ngai nĩ kwĩgwatĩra Kiahinya nĩ kwĩgwatĩra Kiahinya na nĩho ndĩrenda tũthomere kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda thĩinĩ wa Mathayo chapter 11 from verse 12 andũ a Ngai mũrĩega na Jesũ amũrathime Matthew chapter 11 from verse 12 Matthew 11:12 yeah Matthew 11 12 Matthew 11:12 Ngai nĩ atũririkane kwa kariũa mangĩmenya mbura ĩrĩa tuoka nayo nginya windscreen mũndũ ndakuona kĩndũ Matthew 11:12 rũga atĩrĩrĩ kuma matukũ ma Johana mũbatithania koguo ti kuma ũmũthĩ gwata rĩu ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria gũtherema na andũ arĩa mehatagĩrĩria nĩo mawĩgwatagĩra na hinya ta tunyitĩre kiugo kiu ũthamaki wa Ngai nĩ kwĩhatĩrĩria wĩhatagĩrĩria ũkĩgeria gũtherema ũgĩetha no gwĩtĩkĩra kwĩgwatĩra Kiahinya ndiga wanyita kiugo kiu atĩ kuma matukũ ma Johana mũbatithania nginya ũmũthĩ thaa ici twĩ haha ũthamaki wa Ngai nĩ kwĩgwatĩra Kiahinya no nĩ gwĩka atĩa tũcokereria nĩ kwĩhatĩrĩria wĩhatagĩrĩria kuma matukũ ma Johana mũbatithania hĩndĩ ya matukũ ma Johana mũbatithania ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria baruthi ũthamaki wa Ngai ũrehatĩrĩria kwĩ baruthi ũkehatĩrĩria kwĩ Pastor Ngaruiya ũkehatĩrĩria kũrĩ andũ nĩgetha andũ a Ngai megwatĩre kĩrĩa gĩkĩao megwatĩre kĩhiko megwatĩre mũthuri megwatĩre mũtumia megwatĩre itũra megwatĩre biacara megwatĩre mĩgũnda megwatĩre ngari ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ũrenda andũ arĩa maregwatĩra Kiahinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kuga nĩ ihinda rĩakwa matukũ nĩ maya makwa makwĩgwatĩra kĩrĩa gĩgĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ baruthi ũyũ ndĩakiririe ũguo ndĩarahunjia gwitũ atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda roho wa akothe kanitha-inĩ ndũgakorwo wĩ bitiko ingĩkaga no ũyũ wa kwĩgwatĩra Kiahinya rĩ na wakwaga gwĩtigĩra mũndũ rĩ nĩgetha egwatĩre kĩrĩa gĩgĩake rĩ nĩkĩo nĩ andũ igana nona mũirĩtu ũyũ ũreka ũhiki witũ kanitha mweri 22 mũirĩtu ũcio ndarũgama gũtangatha marĩa matangathagwo rĩ he brother ũrokire anjia ndĩmoere ngoro yake tondũ meciri make matũrĩte he brother sister ũcio no ndamũragia rĩu sister nĩ akahika na rĩu nĩ hĩndĩ brother ona magĩcanga mbeca cia youth gũsupport mũirĩtu wao nĩ hĩndĩ ngoro yake yambia gũturwo no tondũ ndahotire kuga atĩrĩrĩ nĩ mũhonoku no ndũĩ kwĩgwatĩra Kiahinya
na baruthi kiria andũ aingĩ magĩte gũkorwo na irathimo na kiria gĩtũmĩte irathimo cia Ngai cimeherere ũtugi wa Ngai ũtwarane nao ya kwamba kĩrathimo kĩa Ngai kĩmakore. Biblia yatwĩra ũthamaki wa Ngai ũtũrĩte wĩhatĩrĩirie nigetha arĩa makwĩgwatĩra rĩ maũgwatĩre Kiahinya. Nĩ kwagire mũndũ ũkũhota gũkũrana the time and the season. Nĩ kwagire mũndũ ũkũmenya nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra, nĩ ihinda rĩa kwĩyoera kĩrĩa gĩgĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ ibuku rĩa 1 Samuel chapter 15 andũ aingĩ nĩmoĩ ũhoro wa Daudi. Daudi agĩtwarĩra aria nyina irio na mbarĩ ya Isiraeli. Hindi atwarire irio akiona mbarĩ ya Isiraeli na mũthamaki wa Isiraeli na andũ anene makĩũra magĩthiĩ mũkuru-inĩ wa Era. Akĩũria nĩkĩ gĩatũma andũ aya more, akĩrwo kaĩ ũtakuona Goliathũ to tangĩona mũmuku witũ ũyũ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũa nake. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo ũranjĩria etagwo Ibrahimu na mũndũ wĩtwo Jane Muthoni, kamwana kanini gatarutĩte nderu gakĩũria nĩ ũyũ, makĩrwo ũyũ nĩ Goliathũ ũrĩa ũtũmaga andũ matikegwatĩre igai rĩao, ũrĩa ũtũmaga mbarĩ ya Isiraeli ĩtũre mũkuru. Na mothe ndoka gũkwĩra nĩ ihinda rĩa kuma mũkuru wĩgwatĩre Kiahinya, nĩ ihinda rĩa kuma thĩinĩ wa irima-inĩ rĩu wĩgwatĩre Kiahinya, nĩ ihinda rĩa kuma guoya-inĩ ũcio ũkoragwo naguo wĩgwatĩre Kiahinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Daudi akĩũria nĩkĩ kĩratũma mũthamaki Saũlũ na jeshi yothe ya Isiraeli na brother ciake na ita rĩa Isiraeli more thĩinĩ wa mũkuru. Makĩrwo Daudi nĩ kũrĩ Goliathũ ũkĩraga arora ya ciana cia Isiraeli ikora itarĩ ndeng'erie. Na rĩo ndĩoka kwĩra andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ me haha mangĩgwatĩire kĩrathimo kĩao, mangĩgwatĩire kĩhiko kĩao, mangĩgwatĩire destiny yao, mangĩgwatĩire mũtũrĩre no magĩtigĩra. Baruthi angĩkoya ngoma nene mũhuro wa riũa ti ĩno tũingataga. Ngoma ĩrĩa wagĩrĩire kũingata nĩ ngoma ya guoya. Na nĩkĩo Biblia yugaga iguoya na magui na arogi makahinjĩrĩrio nja itũũra, ĩgacoka ĩkauga iguoya ciothe, guoya nĩ iherithia. Koguo ngoma ĩrĩa nene mũndũ agĩrĩire kũingata nĩ ngoma ya guoya. Na rĩo ndakwĩra nĩ ihinda rĩa gũtua matua, uge it is your time, it is your season to partake what belong to you thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Baruthi ndũkanareke anything to intimidate you, any situation tiga kũrora ta andũ arĩa angĩ. Korwo Daudi nĩ arorire ta Saũlũ, arore Saũlũ nĩ mũthamaki, ũyũ nĩ mũndũ athire Amerika, ndarĩ eka ũndũ, ndarĩ aka, ndarĩ agũra ploti, ndarĩ handa, ndarĩ atherema, ndarĩ agũrana, ndarĩ aikara ũguo. Niĩ nĩ ngwĩtigĩra ũtanetigĩra thikĩrĩria. Biblia yatwĩra ũthamaki wa Ngai ũtũraga wĩhatagĩrĩria nigetha arĩa makwĩgwatĩra megwatĩre indo ciao Kiahinya. Tondũ baruthi ũthamaki wa Ngai wĩikara thĩinĩ waku, it is the time to take your possession. Nĩ kuga ũyũ nĩ ũgai wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua akiuga ihinda nĩrĩo rĩrĩ, akiuga Ngai rũgamia riũa rĩu nginya nyambe njĩke atĩa ndĩyotanĩre kũrĩ thĩ ciakwa. Mũndũ ũrarũgamia mũthenya, mũndũ ũrarũgamia riũa akĩenda kwĩgwatĩra. And I'm here to assure the brethren in the mighty name of our Lord Jesus Christ, it is your time and it is your season ya kwamba kwĩyoera Kiahinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua na mbarĩ ya Isiraeli magĩthiĩ kwĩgwatĩra, magĩkora itũũra rĩrĩa maregwatĩra rĩna thũ. Biblia yugaga makĩrũa nginya Musa akĩnoga. Kwandĩkire kũgĩa Harũni na Huri manyitĩrĩre moko ma Musa nĩgetha oya moko na igũrũ makahotana, amaiga thĩ makahotwo. Hĩndĩ ĩyo Joshua onire nĩ kwagĩa nduma matarĩ maregwatĩra kĩrĩa gĩkĩao, akĩra Ngai amba rũgamia riũa hau rĩrĩ nginya nyambe ndĩgwatĩre kĩrĩa gĩgĩakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkoya kĩndũ andũ a Ngai tũrabatarani nĩ gũkũrana matukũ na mahinda, uge now it is my time, it is my season ya kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩgĩakwa. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa kĩmaikarĩire nĩ guoya. Daudi akiuga nĩ ndarega gũikara ngurumo-inĩ ĩno rĩngĩ, nĩ ndarega kũina rwĩmbo rũrũ andũ maraina, nĩ ndarega kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ mũthamaki, nĩ ndarega kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ bamĩrĩ itũ. Baruthi hano tũrabatara kuga atĩrĩrĩ, mami witũ ndahikire niĩ nĩ ngũhika. Mami witũ ndahikire niĩ nĩ ngũhikani. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wegwatĩra kĩndũ, niĩ nĩ ngwĩgwatĩra kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwara ngari, nĩ ngũtwara ngari. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wateithania, niĩ nĩ ngwĩteithia. Tondũ nĩ njũĩ ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ũyũ ti wa gũthaitha, nĩ wa kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩgĩakwa.
Yani utukomo karaga mikesha ya guthioma ukiuga now I'm partaking my blessings no matter what. Daudi akiuga ndiramakio ni Goliathu, ona korwo thigari ni ciora, ona korwo muthamaki ni ora, ona korwo andu othe ni mehera, nie keheo ndomwe ndinaguo ni ndatauko ni ihinda ririku. Barathi ũngĩtaũkwo nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra Kiahinya. Aisiraeli makĩona thũ ĩngĩrire Isiraeli na irinina rĩmwe. Daudi arona mũndũ ũngĩringwo, arona nyoni, tondũ ngwĩciria mĩkorire na gathanju na tũhiga twa rũĩ. Ũcio nĩguo tofauti. Andũ arĩa Saũlũ amũnengerete nginya nguo cia borithi cia cuma, akĩmwĩra this is not mine. Na nĩ ngwĩraga watua kwĩgwatĩra kira, watua kwĩgwatĩra kira, tondu andu ingi kire wikaga uthia kuria andu maguku frustrate, uthia gukuria andu magako hoi wathi kuria cio, wathi gwikona taru gukire mundu endaga gukuoya Nyambura atana kuoya riu ni ndi ararira, ni ndi andu mararira Nyambura egwateire Kiahinya riu warori ciwe ni ndienda kumaka niguo ugire, no riu kuri andu mararira makauga Ngai Mwathani, ni ndi aturaga hoyaga riu tiga mahoya riu ira Mwathani ndienda kwĩgwatĩra muthuri uria wakwa tondu uria ndeciragia ri ni araumirire na kimera kiume hamwe na akothe ni maraumirire. No riu ri ni kwari na chance na ni kwari that opportunity, no ni kwari nindikire mundu umwe utuite matua na agatua matuaki akiuga it is a time to take my possession. That's true. Mundu wa Ngai kire kirabatarania uritaria mbere kire wagiririe gwika, it is a decision making. Otue itua. Biblia irauga atiriri thiini wa ibuku ria Joel, in the book of Joel, Biblia irauga atiriri, multitude and multitude are in the valley of decision. Ati ngiri na ngiri cia andu kana uingi wa andu we mukuri-ini wa gutua matua. Mundu wa Ngai ugutigwo hau utari uratua matua ukiuragia ninge kana ndige, nume kana ndige, jikiona kana ndige, nakio kirathimo gikweherere thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kuo kindu kia mbere decision making na kindu kia bata muno. Na ni Daudi augire I make a decision. It is my time, it is my season. Ne ndaigua uria muthamaki auga mundu uria ngioraga Goliathu ni akuheo muiritu wa muthamaki na kindu gia keri mehererio igoti. Daudi kiu no kendaga kumenya agikorwo ni aria nyina wetagwo Eliabu akimwira we ni ngui mucang'ang'a waku na muhahi waku na kwionania gwaku otigire tugondu twa thoguo na uturia tunini. Daudi akimwira tiga ni ndina uru nawe, akieherera muru wa nyina agithikuria andu angi. Na hindio andu monaga Goliathu monaga giant, Daudi onaga kanyoni. Na ariko no wone kaundu kau otue matua, otige kuona kiundu kiu gikinene, otige kuona gwaka tari kiundu kinene, otige kuona kuika kana kuika ni tari kindu kinene, otige kuona guthija wa bururi tari kindu kinene, wabi kuona uria Ngai agika to uria uthiaga bengi uguo noguo Ngai agitoma uthia America. Tondu ugithi bengi ufataraga account, ufataraga kibande kana ATM. Ugithi America urabatara visa na passport yaku. Na kiu nikio turabatara mundu wa Ngai. Undu ucio niguo turabatara, undu ucio niguo turendekana thiini witu, undu ucio niguo turabatarania mundu wa Ngai gutua matua ta matua mario tuaga. Ndaugire atiri tu goko studio mundu ni atagira mundu wa muka ni atagira customer kuma rucini nginya thaa 8 cia tuku. Na hindi arugire cabaci bucket ngima, gutie mundu marikaniire aguka, gutie mundu marikaniire ati ni aroka na ruga cai, na gutie mundu marikaniire na agura nyama na karanga na gutie mundu makurikania na hau weterera na ikara hau weterera na ni etagirira ni na ni etagirira na ni we no irithira na ndena kia ona mukora ugete ndugwika ati ni urenda kumagara ri wako ina ihenya ria kuri umutiga hau weterera customer na ni we no irithira ena uhakika no irithira na ina na buke iria ria rucio na bigatende kwa gwitia na ndengo cia rucio na cingiona itiri irathira na ndaramaka na ndari na roya na riko no tuyumie tandu amukawa tondu andu acio ni metagirira customer no ithuĩ tũtihotaga gweterera Ngai. Very true. Tũtihotaga gweterera kĩama gitu, tũtihotaga kũgiginyana nginya twamũkĩre kĩrĩa gitu. Na nĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra rĩ atĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ũtũraga wĩhatagĩrĩria thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra. No ũmũthĩ ndĩrenda kũrekereria grace ya kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barothi nĩ twarega gũcererwo na matukũ atĩ tugage tũrarĩ na barothi nĩ ahikanirie, tũrarĩ na Maina wa Marĩra nginya arekire ũhiki. Leonia kanyamũ ka post atĩ nĩ wakonire nonire twekerirwo haha thĩ
tukirwa anga mwari naki arikana bwana asifiwe sana. Andu ni magirire ndamwiria mwegwatire ihinda rĩa kwa mukirega riu ni ri ndahikirie intercessor turaga hoyagira rira turingica bara bombiraru no mie mombiraru na mujeci ni mahanaine na ni wega kwigwatira Kiahinya na ni ndakwira mundu wa Ngai, don't become a time wasters na ndugatwarane na time wasters tondu andu acio ni magagucerithiria kwigwatira kiria gigiaku, kwigwatira kwendaga decision making no koguo muthi utue matua uge riri ni ihinda riakwa. Biblia auga atiriri na ndio watuthomeire hindi iyo ingi thiini wa ibuku ria Akorintho wa 2:6 ati riri ni ihinda riri nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nayo Biblia auga atiriri ndukaremwo nĩ gũkũũrana mahinda ma gwĩka wega. Na ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kwĩgwatĩra Kiahinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ahunjia nĩ gĩa kwĩgwatĩra Kiahinya. Umĩra crusade onokorwo ndũrĩ na rori ya kũhunjia, umĩra na speaker ĩmwe na onokorwo nĩ mũndũ ũmwe ũragũthikĩrĩria, onokorwo nĩ mũndũ ũmwe ũragũthikĩrĩria agoka na ũngĩ rũciũ, agoka na mũndũ ũngĩ ũcio mwĩre he mũhunjia ũrandathimire. Yes. Tiga gukua ngoro, tiga kuga ati ukagura ngari ta ĩrĩa tũronire milioni cigana ona, atiga kuga ukona rori, tiga kuona ukauga mbia. Ngai arenda ũtue matua. He mission tũrambirie turamita street worship na thiago nginya rĩmwe itarĩ ho tondu ĩkagwo Wednesday na twĩ nawe, na ũgakora andũ mahonokire na ũgakora andũ Ngai nĩ eka maũndũ mega. Harĩa andũ mũracherijire mokĩte gwaku Friday maratua matua meru batuire matua meru to mwete wa Paulo ndaiguire akiuga atĩrĩ rĩu niĩ ona mauga nĩ kwĩyendithĩrĩria kana kĩmberebere, I have made my decision. Na ndio ndakwĩra mũndũ wa Ngai, decision making. God honor your decision. Ngai atĩaga itua rĩaku. Bũrũri akiuga kĩ proverb kiuga atĩrĩrĩ, I the Lord honor the decision of men. Kuo Ngai atĩaga itua rĩaku. Rĩu wewe wetereire Ngai nake Ngai arenda ũtue itua a support itua rĩaku. Yeah. Farudi gukore rĩu kwaja kiugo kiu kĩahutania na rĩrĩ na point ĩrĩa ndaire izire ya rĩrĩ ability to make decision from God. Hallelujah. Decision niyo aramĩkire niyo arahota kwĩgwatĩra Kiahinya tondu ũtatue itua ndũngĩhota kwĩgwatĩra Kiahinya. Kwĩgwatĩra Kiahinya nĩ kũrabatara ũtue itua. Ĩni nĩguo itua rĩaku rĩ nĩrĩo Ngai supportaga. Yes. Kiugo kiu ndenda ũtũrore haha nigetha mundu wa Ngai toguo Baruthi auga ati itua ria riuma na Ngai tondu Ngai no hotithagia mundu nigetha wigwatire kiria gigiaku. Ndũngĩgwatĩra Kiahinya ũtatuĩte itua, no nginya ũtue itua nigetha nake arĩ support. Hallelujah. Yes. No nginya ũtue itua nigetha Ngai nake arĩ support. Nĩ kiugo kĩu ngũkũroragira nigetha mundu wa Ngai Ngai ahota gutwarana nawe na Ngai aume kwaje kiugo gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa Danieli kiuga atĩrĩrĩ ati Ngai nĩwe wĩna hinya. Ta tuthomere Danieli 1:18. Danieli 1:18 na hingora Danieli nigetha mundu wa Ngai umenye ati many are the decision in the heart of man. Danieli 1:18 no kondo kinyete hau 18 tuthomere 1:18. Ihinda rĩrĩa mũthamaki atuĩte atĩ andũ acio magatwarwo nyũmba yake thĩinĩ rĩa thirarĩ, mũrori wa anene arĩa angĩ agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Mũthamaki akĩaria nao na ndonire mũndũ ũngĩigananirio na Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na mimi acio nĩa Shadraka, Meshaki na Abedinego nĩo metagwo ũguo matanacenjio rĩtwa. Na nĩ ũndũ ũcio magĩtonyio wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũthamaki. Ũndũ-inĩ wothe ũkoniĩ ũũgĩ na ũtaũku. Amba tũkinyĩrie hau. Rĩrĩ nĩ itua Danieli matuire makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda kũrĩa irio cia mũgũnda, tũtikũrĩa irio cia mũthamaki. Nĩ tondũ wa itua rĩu matuire mbere ya Ngai, matwarwo mbere ya mũthamaki, makorirwo mena riri gũkĩra andũ aya angĩ. Tũthomere nĩgetha tũrĩkie Proverbs chapter 19. Tondũ ndona mbere arenda gũka. Proverbs chapter 19. Proverbs chapter 19:21.
Proverb chapter 19:21. Nikaba mundu muthendi uri uthiaga na mithiere itari ucuke ukira mundu mukigu aragia waganu. Tuwega kugia na kio hatari no menyo. Ningi kuhikika muno gutumaga mundu. Proverbs 19:1. 21. Mibango ya ngoro ya mundu ni miingi. Mibango ya ngoro ya mundu ni miingi. No muoroto wa Jehova no guo kahinga. No muoroto wa Jehova niguo hingaga. Tuthomere 22 na 23 na 24. Kiria mundu eriragiria ni wendo uria utathiraga. Nikaba guthina gukira mundu wa maheni. Gwitigira Jehova gukinyagia mundu moyo-ini, ndio mundu akahuruka aiganiire atai na thina. 24 ya mwisho. Kiguta kirigagia guoko gwakio thani-ini igakiremwo ona nigugucokia kanua. Ikona kuja kiwa muthi. Tucoka aruga many are the plans in the heart of man, but it is the Lord purpose that prevail. Na hano ndera mundu wa Ngai tige kuingira plan-ini yaku tondu we compare no ria urona ndugakinyiriria cioneki-ini ciaku. We compare no ria wiguaga ndugakinya gukira andu matuire matua baruthi tondu wa maundu maria magereire. Gukira andu matuire matua moru ni tondu wa ruo magereirio. Rather than to make a decision tonight or to enter into the covenant with God, mauge atiri kuma hindi ino uthamaki wa Ngai ni wa kwigwatira. Ogabari ya Israeli ona makigwatira Jericho Ngai ameria mathiuruke maita mugwanja na mahuhe turumbeta hatire bata wa guikara thi mundu wa Ngai go compromise no ria thu irauga go compromise no ria Ngai ngeni irauga. It is your time to take your possession. Ni hinde ria kuria kwigwatira Kiahinya ndukareke mundu kanondu kana kiundu kana miaka kana besha kana muturire kana maundu magiririria we gwigwatira kirege giaku. Faruthi kuria andu maroraga kuria maciaritwo, kuria andu maroraga mihuko yao, kuria andu maroraga ritwa ria kwao, kuria andu maroraga kiu maregwatira kiigana atia makauga giki kiagiriria faruthi. But I assure you, my brother and my sister, and I'm here to assure you once again, Biblia inauga since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violence shall take it by force. Uthamaki uria twi thiini waguo ni wa kwigwatira Kiahinya. Ndukacerithirio ringi. Ndukage kwigwatira tondu aria andu marauga. Ndukage kwaga kwigwatira tondu andu ni kana he kundu aigirire. Faruthi okay ndahota kuga uguo nayo unyite urue. No ti kuga ati ugikoe ugire atiri kuneka kwa muikori tiguo mwisho wake. Akuruga. Ndugiuga ati tondu wira uyu ni wahingire ndukuhingura wira ungi. Tondu wira wa tissue ni wahingwo ndukuhingura mukawa. Ni uhingure mukawa na uwaririe. Owere from today you must obey. Thai shinde gwatira customer Kiahinya. Okauga ndegwatira I command north, I command south, I command east. Murogi ura bari kete gwitu kanitha-ini atwiri atiriri mathiaga Jackson ya itura na entrance of the city kana nja ya kanitha kana biashara ya mundu magaita aro ya podeo maitaga makauga customer cioka guku twa divert na guku riu rigwa mundu okauga ngukite faruthi TV ndathiuruka social yothe ndaga wakinya thaa 11 ndauga nyinuke wauga winuke. And I thank God rimwe ninyona nginya andu aria moka kanitha-ini ukona mundu uyu oka kwigwatira kirathimo kiria gigiake na ni ndakwira mundu wa Ngai ndaguthaitha toria Ngai aturaga muoyo ndukanareke any situation, any circumstance, any man, any woman, any altar, any covenant, any bondage, any forces of darkness ekogirie kwigwatira ne kwira ngoma rusimando alaini ya rwimbo rauga atiriri ewe shetani nipishe nipite hati ya guthaitha ngoma ne kwira ngoma unipishe nipite thiini wa ritwa ria Jesu pisha nibarikiwe. Hallelujah. Nipishe nibarikiwe. No wagirireirie baba kwigwatira mugunda nie ni ngwigwatira. No wagirireirie my brother kwigwatira kirege kiao nie ni ngwigwatira. No family itu na maundu maya but I'll become a Nazarite in our family. Ndikane andu aria makuire o meteire cioneki icio ihinge itiakihingire wana warokire kuhingia. You are the one thiini wa ritwa ria Jesu. No nginya wigwatire Kiahinya By force by fire. No nginya wigwatire no nginya konotete kana gire ngari pana ukaitu ndagire ngari no ni aina kioneki gwitu atigirie gaka akiuga hano akaingira ngari mirehe ngari kauga kana yawe kaingira akire citu ne citu ne njiarwo
wega kuga riu ri ihinda riake ni riathirire. It is my time and my season. Ni ihinda ritu baruthi ngenagio niwe tondu riri kwanyu kwi ruhiu rwa igoti-ini no tha ici ri wina mugunda Nyandarua urenjire waru na tha ici he kimera kingi kirane no ndiramegura ona ko thimu iria huriirwo ndi hau gwiraga njikie kanyamu ngure ucio ndirerirwo ni mugunda ugwitagirwo ni mugunda ugwitagirwo ni njigiro anjira atiriri unjirie ngundengere kanyamu ugure mugunda na ndukehithe baruthi kurora bango ure wigoti tiga kurora bango ure wigoti no wathi mugunda-ini ucio ri just take a selfie Ngai waru kari cia ni nyamba kuthiururuka mark territory ukamark territory no ugacoka ukehurira mbica mugunda ni waku na ngawira thikiriria wa ngawi igoti-ini no ucio ri ucio ni wao but you belong to me na no nguthi ngiongererekaga Ngai akira ciana ici ici hallelujah amen titiri uranjira ni ndiravira tiri ugukwira tu ndaugura Ngai aria ciana ici iria turi thiini wa Exodus 23:29 amerie mwakinya tiri-ini ucio ri mutigetikire kuiganira uguo riu ambia ikwandanduka he mundu eria atiriri guka nigetha atige space yo atigaga akiuga na hakaingira ngari iri toigite ni imwe koguo na ungikanyona na igire ndukanjuria kiuria aca atakiugite ni imwe kaingira o ibakira ni kurathara thaga gicoka kihuruka ige ngari ici kuingiranga that is it hallelujah kuingira rori uroga ko tobangite ithano tikuria ni ciao warathie ni arathire na agithie riu ni kwani ndikandu makwigwatira Kiahinya ngire ni yake raingira oiga ni hari ingira na gutire ngoma hoyaga mundu ngari that is it hapana irathimo ici ni cia baba ngoma kaia ona ethi wira wanyu ona weratha thiini wa ritwa ria Jesu no rathire nginya third generation omere it is our time, it is our season kwigwatira Paulo arera Timotheo atiriri Timotheo weteke uria wena guo ri wari na coco wanyu Royce na weteke ucio wari na mamu wanyu riu ni wethiini waku akamwira van your gift Find your gift my brother. Ona ngiko gutiageire ngari, ona ngiko gutengeria hurubaro, we ni ukaingeria rori kana itinga thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndugaconoke kirathimo kiria Ngai akurathimite nakio. Tiga kwinyarara, tiga guconoka. Take a vehicle onoko ngari ni ndamiu. Just take a selfie. Umeoria Ngai ni kirathimo ni anginyetie. Ona tariu ungikora atero ni kanini ri, kuraura ri. Ni wihatithie Kiahinya. Hallelujah. Nake maigwe ni hatire, moka matindike mamenye no wagire. Mauga atiriri twatindikire ngari ya Pastor Ngaruiya. Hallelujah. Nokio kire marabatara magwete. That's true. Ngari yao titia makania ni rahatire yao ona ngikora ya gukombora bora tu ringie kwa nyumba yona no ni makauga twatindikire ngari ya ng'ania thiini wa ritwa ria Jesu noguo niguo njugaga thiini wa Kristo Jesu. Hallelujah. America ratuhe njira yendeka ndende, Europe ratuhe njira yendeka ndende ya kwamba China no nginya tuhe njira barothi to nginya twendagerie indo guku no tuingire ndege na twirihire ona tucigire. Hallelujah. Tumarehere guku andu no turi ona make China dogo to China square na ithu na China dogo. To God be the glory. Tondu ni hinda ria kwigwatira kiria gigitu thiini wa ritwa ria Jesu. Akiri na muthuri after ria China square atrendaga ri he muthuri arathie na huitura riao arathondeka andika haiya tuhumbirirwo guku mundu athurire buri acungire Hallelujah. Kama tukunika tukiratha nä ndå iria ciokaga hä ndä ya kä rathimo nä watå igua andå a Ngai nä mwatå igua tandå ngwä aigua ndegwatä ire no nä onake no guo hana no nake nyonaga makihitahitana gwetha tu project tu wega akiuga ndatamaka ndari ku last week ya broke ndi mutu mwa tu ndatigite anjira ni nie tu ni arigire kwigwatira kijira njigire rucio riu no migundo megotagira Kiahinya ito no kona mbeca na wenderio ngi niguo na haha niguo andu ingi mahana urakora mundu ena mbeca no ndahota gutwitua ndahota kugwatira Kiahinya koguo project thira wanyitite mbia atikai ni irathirire ni kada rogirwo no gutie mundu akurogire no werogire muthenya ngende amarie murogi ure munene niwe sure that is it the great enemy for your destiny na ndo ifuri ne to mahoera grace ya Ngai meherere atige guthie ka kirathimo kia andu nikuria andu moka guthie ka kirathimo gia kwende kiroka ate ke producer akela maburi yari ke producer akela maburi na kile kiuga atiriri hiyo ni tenta ama ni nini chade tidogo rwaroria kana tete bole
Sari go to mugie screen ni yaku bona. Riu ri hani ndirenda baruthi ona afya we gwatira afya Kiahinya baruthi ebico wekirite waconetwo nĩ ini muno na no uko nginya na indo na nduri na imagine you can have properties wanoro uguo wiraga andu ati ni CEO wa producer nyoni mundu ungi ti producer CEO uria eroda witu akije nona ngari ici ni cia mundu fulani akinyoni nona grade ici na marori maya mane ndarega kuona ithagia ati utonga reke indo anjigereria guku na ningi mwiri ni wakugia ni twarega kugio ni mwiri we gwatire afya Kiahinya irangoma kuma umuthi ndakwira murimu ti wakwa no anyitire mami na murimu ucio no anyitire guka na cancer no anyitire bariri ingira mirimu ino but for me oyo mwiri ni yakaro ya roho mutheru ona ndungituika ati bio waria thina wina hell oria wona tuindo niguo warora imagine hendo warora kana ria waga tuindo niguo mamu wanyu arora ndau ucio ti ngai na nikio tugwa tukwigwatira nginya afya Kiahinya thiini wa ritwa ria Jesu baruthi tatuhumburiria tondu ndiona producer ake tuoni mathaa ututhomere Jeremia 30 kurukia mwana 16 na 17 Jeremia 30 nigetha tumenye atiriri nginya afya no tongari turawigwatira Kiahinya tondu kuma umuthi andu aria matharairie mirimo na mathina na miturire ituruo baruthi guki mundu mwari ndugu nake mugitigana auga ndukagia thayo o hinde no ahikio ni mundu mwega akanyua nginya akanyua tiri Jeremia 30 kurukia mwana wa 31 16 na 17 17 yeah no riri andu aria othe magakung'aurania onao ni makang'aurania thu ciaku ciothe ni igatwarwo umenye muthe twaria maundu mothe Kiahinya kuguo aria othe manatung'aurania nginya ubangite ohiki makenda kubangurana makang'aurania ni makang'auranio na undu ucio kinyanire thiini wa ritwa ria Jesu andu aria othe maneka uguo ni makang'auranio thu ciaku ciothe ni igatwarwo ithamirio murimu ucio urotwarwo thamirio ruo ruu ruratwarwo thamirio acio matendaga muthereme marotwarwo ithamirio acio mamwenjerie iriku acio mambarari magongona mamunine ngai arotuma mathamirio itura ringi aria magutahaga indo ciaku ni magatahwo magagutunya na handariria andu angavu na andu a diaspora tondu acio ni andu mageretio ruo ni makagerio maithori no magatahwo thiini wa ritwa ria Jesu aria othe magutunyaga indo nayo ni magatunywo na aria othe magutunyaga indo na ni ngamatunya ni ngai arehita akauga aria managutunya indo na ni ngamatunya noguo niguo twauga aria managutunya gikeno aria managutunya thayu aria managutunya riri kihikori kenda bakanda baseka ribai shetena mazeria shatai no ni ngagucokeria ugima waku na nguhonie nguraro ciaku haleluya oguo niguo Jehova kuga amba kundiru na tho ciaku tondu riu ni Kiahinya ona tho irehera Kiahinya ngai ni agacokia ugima waku wa mwiri na acoke ahonie nguraro ciaku thiini wa ritwa ria Jesu mwari wa ithe witu ndukung'ang'ana kuma nja wa bururi kana uthi gutherema kana Nairobi o hindi no wagwacira muthea rware cukari mukuru rware gauti hii magonjwa lazima tuyanene iondoke katika jina la Yesu Kristo. No nginya twaririe maundu ma tondu ni Kiahinya merimu ino ndikuria tonga witu merimu ino ndikuria gikeno gitu merimu ino ndikuria thayo witu merimu ino ndikuria riri witu thiini wa ritwa ria Jesu everything we are taking by force by fire thiini wa ritwa ria Jesu wauga ni ukuiga wira Nairobi ukauga ni ukuhingura mwana withe witu ngaragiria pasa mimi nataka duka Nairobi na ndiacokeria ngatho aria mara deliverance service ni maronira arokire kanitha-ini akuite thimu na indo cia M-Pesa na ki we gwatire Nairobi aronire nyumba handu tangiciria Nairobi aramunywa kuri aramunyirwo ngai amuheire KBS wetagwo KBS ne town yetagwo bus station na andu memenyete guti mutangirathimwo ati na mutumia no ige duka nene succeed kai gutari na ndama wa mobile spares they are doing great things Dama spares ungimura haria kinyite ri it is the Lord doing it is God ni gutua matwe ndio kana wonete bisha yake hende acinetwo ni ini ona no urigwo kana ni guthie kana ni gucoka na riu ngeni amuheire riri no tu ndani apostete kabisa kaundi atheka ngo kale kina ya kuwa mwiri mama rodi
nä waingårwo nä kå rakara nä kå rä hore anga no må thä tuoka gå kwambukiza hore anga thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Rakara wä ke kä å by force rakara å thiä bengi å kombe rå ni å gå re ngari rakara uga kä hiko kä u gä aku nä gä gå tå ra nä gä kå rogama thä-inä wa rä twa rä a Jesu karä gani kaä å gå tå ra å rä raga nginya gå tica na gå cererwo ndåkire ndåhagä re ngima na å cå å karia ngima kä rä a oka kena takinye tene waigua nä å kå rä ra å kagå ra ngima na kä gwa å karä a kä gwa kä må kå na gä tigacåhie må tå rä re nä waku tiga gå ikara må tå rä re wa andå merewe-inä magego mangä thä a må kå na waigua nä warakarathi harä a roundabout ta Cecilia wa må mweta wau wa imani arauga mbu ageta Sakaja agacokia yå nginya Sakaja akaremwo nä kå ua kä å ni akanyita gä ake tondå he å ndå å ngä tua matua gå tua matua nä å gå rå kibarå when you make a decision andu matigo ku understand but watakuja ku understand mona in outcome kugo mundu wangi yaria twakinya it is your time to make a decision na itwarire ogotua ndugetigire you have a backup biblia yatwira I the Lord honor the decision of men kugo ngai atiega itua riaku twa ngai ariti muthenya wa muthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tiga cokia nguo uge ndikũra ũyũ mũthuri na ndiĩ handũ ngũthiĩ ndĩrĩmũhoyagĩra thikũ maita merĩ o mũthenya that is it oka kamũri no akinya thaa thita how was there no urĩrwo pore nĩ ũkũrĩa ngima nĩ niĩ haha hena maĩ ũkwamba gwĩthamba kana kũnyua kahũa kana ũkwamba kũrĩa maguta rĩu kũraura mũhetũkue twega mũhiũhĩrie maĩ arigwo ambi gwetha ithano mwĩre thengio nĩ gũka mutumia ngege choose kwa gũka ashirika gwitu ni moina ndana yana testimony ya gwitu mutumia wakĩra gwo kanitha nginya gwitu akahũrwo muthenya ũmwe akĩgĩrwo kanitha thĩinĩ akĩnjia pastor ndathi kũragwo ndamwĩrire hwainĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ twahoya nyũmba gwaku na tuma gwaku nyũmba mũthuri ũkaga agakũhũra reke mũthĩ oke akũhũre no ndakwĩra aingĩre mũrango ũyũ mũkaribishe mũhece irio mũheki mwĩre ũkwenda maĩ irio kana ũkwamba gwĩthamba era muthuri uguo muthuri ambi arwe kiro hau akiambi kugucia iti akimuria niki kiuru akimwira kuringana uria wanjika uigite ithano urenda ngome ungutherera mutwe na kuma hindi muthuri ucio arakiire mutumia ucio nginya nyumba njega muno na aria APZ nona aria uthia APZ amwakiire nyumba ya ngorofa tundu ni kukrinde ngai ugaga enough is enough watuthomera thini wa Jeremiah 30:16-17 I'll devour those who devour you ni ngwananga acio makwanangaga riu ni Kiahinya mathame tondu we ndurathama iyo duka ndurathama iyo nyumba ndurathama iyo plot ndurathama hau urenda ndurathama uguo mabangite makweherie it is by force by fire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu and you may receive this grace ati ti murogi waguo tiwe waguo ni guthama ati nyumba ina murogi ni murogi athame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu murogi na hoi ngoma makweherere no tiga he mutumia nderire ira wa kanitha witũ wa PCA aranjia rĩu ũrĩa kwahanĩte ndamwĩra ndũrehera hau na gũtirĩ mũgũnda waku ũrendia na gũtirĩ plot just take and sit down there maku magara ukimonaga ndoka make tuhumbirire kamera mundu wange ni ithu turona na guku thutha riua togo horo ario tuhumbirite ihiro kuyuhirwo ni kiugo kimutonyire mothe ni nginya goco ni kuguo andu ange ndamwira haha tathi wethe passport we urenda kuma nja wa bururi no thi ku embassy utekumaka na ndugathi kuga ta CEO umwe wathire akiurio no urerihira guthi murimo akiuga niwe ungiuga niwe no akanjirwo ometha go kamahitia kanini riu thi umere atiriri there is someone who is paying for everything there aukoria ikaraga ko kaheana aikaraga Amiroda kuria kundu gwitagwo Ngaruiya makora ta wikaraga kuu ni undu wa confidence yaku kuma hau eheri guoya bas Ngai witũ arotuma wamũkĩre grace iyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na grace ĩno ũtue matua nayo ona wĩra ũrĩa ũrathi kũiga na ti kũhũthĩrwo ũru nginya nĩ landlord na caretaker mere nĩ ndĩmũtũiri ndaikaria ploti nginya ngĩthi gũthama maranjia nĩ ngũkũrĩhĩra nyũmba mĩeri 3 tiga gũthama by the way nĩ mũndũ ũmatũirie tondũ rĩrĩ andũ matikũingĩra rĩ akĩrwo matũirie na nĩkĩ matũhandaga akĩwe wĩmenaga akĩrĩkwaga kwĩrigwo ariuka ndĩmũkĩrĩria kĩrĩria nguĩ nyina woria nĩ ngũtũirie ndimwe na gũkũigua nĩ kũrathamirwo na ndĩci gũthama gĩtige gũthama thaa ici kuguo nĩ wamũtũirie ũtige gũikara wĩ ngombo akĩrĩ bosi ya ũcio ũkũbanga gũthama rĩu ũrĩa wĩikaraga nona ũrĩa wĩikaraga okorwo ũrĩa wĩikaraga kwa Penina kũrĩa Gĩtengera okorwo no gũkombora komborete nĩwe bosi ya Penina niwe bosi yake kuguo tiga kwĩira no tiga kwĩmena no tiga kwĩmena stress nĩ wamenya nĩwe bosi waku nĩwe Penina ambagia kũmenya atĩrĩrĩ gũkũ ndĩarĩ na bosi atĩ mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ahutwo wĩra nĩ hakuhĩ mothera wĩra ũngĩ
Wale ukomuririkana ndio gukora Pastor Ngaruiya umwira atire ndendo hoere customer ciakwa tenant yakwa na kwena maundu maingĩ boss kuria tuikaraga hindi ya covid mundu ucio akidecide gutwehereria mundu ngiri 5,500 nginya kihinde kiu gĩa covid gĩgĩthira kimenya hiya kumbe nĩ ithuĩ boss yake tu ni aramenya biu no ukinye undu tumerie hallelujah wow and I decree the grace of God na ndiarigia nginya Victoria Robinson that was my message that ministered to me this morning from US receive the grace of God this morning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona mundu urenda kuhika mundu ndaga kuiga hau ta matharu niguo atinde akiururi ciana ciaku guku mwira mzee wewe ni bwana yangu tia utinda guku kiururi ciana ni racerwo ni guthi cukuru imagine mundu nene wagirie gukuhikia na no kurura arorura guku bara kuhikia mugia ciana tia utia kiurura nacio arorura nacio guku acicerithagirie cukuru acicerithagirie muturire waku no ciana ciaku cingire na ngire form 2 na irorurio na guku bara hello how do you do mwirare ciana ciakwa ndirenda guthoma acha kunichelewesha watoto wanakuchelewesha watoto namna gani bwana na hapo unafaa mwari wa ithe witu uga no twandika andu ta Ruthi Ruthi arakire akero ni Naomi wewe Naomi maisha yako Ruthi maisha yako kuisha kamera no your people will be my people final tiga kwa stress ne joy kule dradi makinya koria kongania ngano akona Boazu akauga this is my property na direnda itheru ogana Ruthi uri akire Boazu akoma Ruthi athire akaingiria maguru hau na agekira kiurio no cio ranginyanga wera acha kunipatia stress hapa ndo tira ukiururia ciana ciakwa na uko bara igeceragirwo ni cukuru bwana mbere siba sana mwathani nginya gocu ndugetikire ringi mundu wa Ngai ni ndi akwigwatira biblia ni Jesu augire ti ithuĩ thĩinĩ ona ici ngĩtuga nĩ Paulo ici ngĩtuga nĩ Timothy ici ngĩtuga nĩ Isaia ici ngĩtuga nĩ Jeremia no biblia irauga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia ũcio nĩ Ngai wariri no thĩinĩ wa Mathayo 11:12 yugaga atĩrĩrĩ kuma matukũ ma Johana Mũbatithania nginya matukũ ma tũrĩ ũthamaki wa Ngai nĩ kwĩhatĩrĩria wĩhatagĩrĩria kũrĩ ithuĩ nigetha aria makwenda kwigwatira mayugwatire Kiahinya ira mundu ucio tiga gutinda akiiga ciana ciaku na kuu na angiko wewe mundu rume urathikiriria tiga gutinda mukira na hai mwire kuja nyumbani ukai gwitu kanitha ni ngumuhoera na mwaga keki ni tukuthi hau Eastmart keki ni ngiri muoni uri ekire kana muoni uri baruthi arekire full stop utige stress no hiki ti ngari igana na ti nguo ya hiki tondu okothe ni arekirire nguo hao tinde ugika fundraising hapana weka pesa yako kuja tukuombea upate certificate tusherekee kanisani oko ndo na gari haisa fikifiki ni 50 wa kunyumba na muruge ngima na mukome na murio thina mbere ndutige stress cia andu ndutige kumira ota koro ya ngoma ndutige kumira ota koro ya andu iria maugaga wone you are blessed of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ungona nginya baruthi ahunjiri no guthithina niguo turĩirwo tundu muturire twiguo wana kimera kiu twiki thĩinĩ wakio tuoka na mbura nginya tutikuona bara na nona producer ni ora mumuhutirie nginya ni athi gwetha irio tu niguo ni heuna ni oi ni hari sigokore ndu kwĩgwatĩra Kiahinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen tondu he maundu marabataranĩkana thĩinĩ wa gitu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na producer ni acoga ni na ndirakenio ni rĩrĩ atiriri Ngai mathaa nĩ mathira andũ a Ngai tondu ngwagĩrĩire kũrĩkia thaa 10 kamili nĩ wĩna 37 ndĩ handũ ngũthiaga igongona hwaĩ-inĩ haya hallelujah kiugo kĩ mũciĩ na tutina backside tugikwira wira mundu ucio aratinda agitumira message hau hai we wi Kataro mwire niguo kandiroka hau moroki orumira Kataro na nyashirika gwitu kanitha-ini ndameria ndamahe mieri iri makoro mekete uhiki tikuga ati babi kwibanga abi kuga ati mbeca ngana irathi akona waku ni waku hakuna stress no ugire no nginya ukorwo na ngari na limousine baruthi ni hawa igwira ati biblia igwete ati nake Elija agiko hiki na limousine ithatu ni ona itakire ya nguhiri tiga muthenya ungire amionia i hakuhi ni ona ndamionia mweri 17 December ina ciana gongekiria mayadi-inĩ ngĩhetũka andũ ngĩmĩkuhĩrĩria hau haragia nĩ rĩrĩ nĩ hoti wa mũhuko hau na ti Ngai ni hoti wa mũhuko
koguo ukauga ati waika uhiki hatari muzini hatire ngai koguo ndaguthaitha ona ungiwa gwika uhiki wa tuvits tutheri tumane thutha no ugwikika ona watukutuku ndio ni ange marakuirwo na bunda by the way kando mwota ngitutisha muthe magithugio ono wa tuktuk ono wa tuktuk by the way and we are there for record ithi atia na ni ngahunjia na ndi munyitithani to ni hetwo marwa nginya ni thirikari yake ndio ni ameka uhiki mena igana akiheo sponsorship nyingi muno nginya makeo mugunda tondu haria ndi ko tue matua na ciringi igana ngai amareheire migunda indo iria matangiaheirwo ko ni mekire ngai akaingirira na tutina kiuga muke gutha wa mabebe-ini tuga muka tumuhoere tondu wahota kuigua kina Tiriza marugera kiria rugiri-ini anyway na twarikia kiugo kio muthi wigwatire Kiahinya thiini wa ritwa ria Jesu ona ngiko nduri wagia proti ati kambeni ya proti ndeka ndakwira wigwatire it is your time and your season kenguhoere gaturume ka uthingu ni ndagutia ni ndagucokeria ngatho ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa riri wa gutio na gwikirirwo na kwambarario we ni waugire aria megwatagira Kiahinya ngai twenda kwigwatira riri witu thayo witu gikeno gitu iko citu thayo witu proti citu ngai nyumba citu visa citu oh my father Jehovah kiria wa predicted from the beginning tutano boda cia mami witu na ni woi undu ucio niguo twoka kwigwatira ndarekereria grace ya kwigwatira Kiahinya you may receive this grace raka mayata baganda I release a grace shetebena mayanda ba ya kwigwatira Kiahinya ndarekereria tugi wa kwigwatira Kiahinya kiria giothe ufataraga muthuri nyumba guthima bururi manaja visa na kwigwatira document ciaku we wathie bururi wa nja na nduri wegwatira mawira it is your time it is your season to take your possession in the mighty name of Jesus and I release a grace I release a grace of God thiini wa ritwa ria Jesu ndarekererio tugi uyu niguo tugi wari na mundu wetagwo Hana twarire twauga it take 24 hours ya ngai kugarura muturire wa mundu Hana agitua matua akiwa ndathi nyumba-ini ya baba na ndathi gutongana na ngai agithia akira ngai ni mutumia uria urathinite ndenda mwana na to mwana ndenda kahii ni wega ku predict kirathimo kiria urenda and I release a grace kiria gutamuka muthenya wa muthi wegwatire kuogocera gitio kuma kwi ngai na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu ngai witu nikio twahoya na twagucokeria ngatho na twegwatira amen and amen and amen and amen yes Farothi grace ire kuo ni kwigwatira thiini wa ritwa ria Jesu Kiahinya utakwenda kurora muhuko utakwenda kurora ndwanyu utakwenda kurora kana ki rimwe ni wega gukira andu akuigwa mathaa maingi ukori mundu ni ati arenda atia gutinda akubangite hau mwambie it is my time it is my season to partake my blessing good tapu grace yo ndio maundu makuru ko mega kugona urute offering yaku ona twi mugunda-ini kwatukira namba ya pastor 0710180200 kuruta offering no njira mwe ya gwetekaniria na kiugo kiu kiahunjio na kwigwatira grace yo ya kwigwatira Kiahinya na njira ya kuruta offering iria ngai witu akuhotithitie kwatukira namba 0710180200 kwigwatira Kiahinya ucio gakoro ri mwega amen thank you so much namba iri hau 0710180200 na ukiruta offering hiyo miaririe mire ino ni offering ya kwigwatira Kiahinya uracoka na thutha ucio koro ri mwega in Jesus name nikaribisha baba Shiko kwa ni ndegwatira migunda ndegwatira muthuri ndegwatira mutumia ni ndegwatira ngari ni ndegwatira uhonio wa family itu tondu he undu ngoma kungitie andu ara akamaherithio hindi no mekurana na mohoro akarehe mirimo thiini wa family kiria giothe mathukuma gigathi kwe mirimo ngoma no nginya hoto thiini wa ritwa ria Jesu that's it amen wow anyway karibu sana gota ya ngai kona kau kama keneno kwa sina guthika hwa ina ndire kigetu makariwa kiyuhe gite nebura ona kambia guthie nebura kwina buri no ukena rio au uma nigetha andu mone no ukuhingagiriria irathimo ayaya
ati kayugeretie maigana no karemo ukirogerie ati ukirimbo kayugeretie maigana karemo kirogerie rĩngĩ ugerete maigana na nduonete macokio ndugatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ndũgakue ngoro gũtirĩ ũrotete iroto cigana igatherema ndũgaikare o hau no urote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginya na tuĩ agiginya nimegwatagĩra kĩahinya agiginya nimegwatagĩra kĩahinya ngomete Kiahinya na kana mũkũmenya wambire warigwo nĩ gũthwarithia rĩ mwagenie kidogo yes Joyce Ngugi geithĩka mũno makĩria mwena Gladys Bata. Joyce Ngugi nĩ ũmwe wa amemba arĩa kũu gũkũ gwa bũrũri ti nona na 21 months member 21 months wa ĩyo nĩ na andũ maranjĩra marenda gũtuĩka member nginya gĩtengera makaremwo kũingĩra ĩyo nĩ hakuhĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ akĩruta gĩcunjĩ kĩa mĩaka ĩrĩ gĩa gũcokia ngatho ona kone kanagĩire kone kanagĩire hĩndĩ ĩyo tiga ikwĩra Joyce ũguo tondũ nĩmekonja Joyce nĩ arĩ karũgano Kenge tigana ina Joyce please. Muthigana na Joyce witũ pio tondũ mwahota he madamu wĩ kũrĩa girigiri no rika madamu ũrĩa mũjeci ena birthday ũmũthĩ madam kai ena birthday ũmũthĩ wow happy birthday angĩtwĩtire tũthiĩ tũkahũre nduthũki by the way anyway andũ anga itũkire kwena riũa rĩu barũthiĩ na gambut haya the camera amekeza ne jua ni rarenga gambut no ena gambut cia green Mbere uraura gũkona tiere Nairobi na rĩu haha tũikarĩte kariũa gatũcinĩte karĩa kahoinĩ ka vitamin D tiko na gwĩra ni vitamin D ni vitamin D asa good ndio na nĩke ya rũcinĩ nĩyo D kaĩ tukamũmĩte cukuru wa tene ndio sababu alipo nĩyo D ĩno nĩ kei ya waide nĩ kwa kei nĩngũmenyaga no nĩ ngwenda okay ikaro uguo ona itwo ndo ninathire koroka CBC koroka CBC itwo ri CBC kwori munengere kau tuhũthĩre gaka kwaja rĩu ndo akaibaruthia kena gambuti cia green ũrwekĩra gambuti ũgĩthiĩ wĩra kĩroko kurĩte ũgathiĩ wĩra-inĩ gũkara ũkarigwo gũcitwara kũ au nĩho tũkinyĩte rĩu yes thank you Gladys Maina na Gladys Bata Kenya Panina Benjamin Mpora Grace Wageshi na Faith Matthew Elizabeth Waithira my son he's healed in Jesus name ahone Cindy Mutunga thank you Shiro Joy tuturenda kuhika tu turamenya itu no riteke oguo rĩu akariuga gekahiũ oguo no guo ngĩkora nginya gabura gagĩitĩka wa Moyo bagĩithĩka mwena Florence Doithi na kina Angeli na Anweri muna arĩa angĩ othe maratwĩrora tũgũtũmũgeithĩtio kahora twĩna mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Maryland na ngonage harĩa gũkĩrwo atĩrĩ Kiahinya ngoneka ũũ akaigua rĩu na mũndũ ũngĩhota kũigua broti Kiahinya rĩ ti hinya kana ũhoti kana ũkorwo na mbeca nyingĩ gũtũma mũndũ agĩre tĩri let me tell you niĩ hĩndĩ ĩyo banga ũgĩtwarwo igoti-inĩ tondũ mũigua pastor akĩaria tarĩ itherũ ndieciragia mũthenya ũmwe nĩngĩegwatĩra tĩri na in fact umuthi harĩa my mom na my dad maikaire kana harĩa kanyũmba karĩa njega kũmakĩra o kanini nĩ njigua ta ingĩ mathengia ho tũtĩri ũcio wagu tũkũhana mbara niĩ rĩngĩ koma kũu ndionaga thayũ ũkohana mbara tĩri ũcio nĩ njigua mũthenya ũmwe nĩngamathamia ndamenya ihinda rĩa kũmathamia rĩrĩ o hakuhĩ tondũ he mũthenya ũmwe itangĩeciria atĩ nĩngĩegwatĩra gataito ga kũngũ nĩguo ndĩrĩmũ tũcitaraga na Mr. Maina ngamwĩra Ngai nĩ Ngai ati nĩ banga witũ igoti-inĩ ndiũririkanaga na rĩrĩ nĩ ibuku ũrahumburio na hĩndĩ ĩyo nginya banga gũthiĩ igoti-inĩ wona no hathara tondũ mũtirĩ ũngĩ na nĩwendaga gũtema mũndũ ndwatwarirwo igoti-inĩ ĩndĩ mũtemani nĩ banga ũrĩa gĩcagi wigagwo haha koguo okĩria woete ũguo akiumagara naguo na tĩri ũcio nginya ũmũthĩ ndũrĩ watiga mbara no ndwagiririe twĩgwatĩre tĩri Nairobi ĩno kũndũ toĩkaine atĩ wathi Marereni wathi Mombatha wĩna ploti wathi Nanyuki wathiĩ Makuru wathiĩ Gĩtengera wathiĩ Mũrĩra wathiĩ Nakuru wathiĩ Miami ũũ nĩwe Ngai
wigwatire Diaponi Beura wow kugo uria waciarirwo gutinge predict uria gaikara ndakwira ungimenya na wita uku na wigwatire kai uria watumire hango ucio thiero rathimwo tutige niguo ndingĩhiũkĩirwo ukaga ukona tari gĩa gukunina no gĩa kone gugu hango ucio warĩ wa kũni provoke ndingĩhiũkĩirwo ndĩgwatĩre Kiahinya ini that's true nĩ arabatara ku provoke nĩgetha wĩgwatĩre Kiahinya sure hallelujah yes na niĩ tũindo tũrĩa tuothe ndĩna tuo rĩ ndigũcie he kanyamũ itegwatĩire Kiahinya ũguo ũkarora ũkauga atĩrĩrĩ nĩ magaka no gakwa tigakwa no ngũng'ang'ana nginya gatuĩke gakwa tondũ tũindo tũingĩ tũtigaga rĩ tũtigagwo o tũkĩgeria kuga atĩ tareke njĩre andũ thimũ ĩmwe ndaugire ndikamĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa atĩ matarĩ maku magũtigagwo ũgĩtua irũtũ wanyita gũtirĩ maku tareke ngwĩre nona maĩ macio muga atĩ matarĩ maku matũkagwo ũgĩtua irũtũ makorwo marĩ ma mũndũ wothe kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩ kũhingĩrĩria ũhingagĩrĩria ukoya marĩa ũkũbatara ũkanyua macio mangĩ ũkareka atĩa no ngĩikara hau uge atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ ndikũhingĩrĩria tondũ matarĩ makwa rĩ ti makwa ndũrĩ kĩndũ kĩgwatĩrwo nakĩ koguo rĩ no wĩroragĩra indo ciothe ũkonaga ciĩna andũ gũkũ ũguo kuga atĩrĩrĩ ina nyũmba ĩrĩa ũrĩa ĩ thakama na ĩtarĩ yakwa rĩ ĩtarĩ yakwa ti yakwa ima no matarĩ maku hĩndĩ ĩyo nĩkũremwo waremwo niĩ njũĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrenda no nginya ndĩkĩone ĩthĩ twĩyũmagĩrĩria ũguo atĩ anĩkĩ gĩaku ti gĩaku nona ngari atwarithia V8 no gĩtarĩ gĩaku rĩ kana ũgũthiĩte kũgũra ngĩkenda ngĩri ũgũthiĩte kũgũra ngari ĩyo atĩrĩrĩ ngari ĩno igĩra deposit nĩgetha tũkũigĩre nginya hĩndĩ ĩyo rauga Saturday nĩ ũkamĩkora ukuga akoti yakwa rĩ matarĩ makwa ũgĩcoka gũcoka Saturday ũkeragwo nĩ wona wauma yagũrirwo hĩndĩ ĩyo wauma andika nĩ haha andũ njaragia nao na thimũ makanjĩra ciugo icio waria atĩ bũrũri nona mburuti yakwa nĩ yakwa nĩ ngamĩkorera ikuga nĩ ambire kũmahunjĩria tareke gĩkwĩre ti yaku we nĩwe ũkũmĩtua yaku ti yaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ ũguo ĩigĩtwo open ũguo rĩ ĩkĩrĩ ya mũndũ wothe ĩkũbatara rĩrĩ ũrĩa ũkũginya na mbere rĩ ĩtuĩke yake tarĩu Joyce Ngugi nĩkĩ ũreka ũtarĩ na mburoti kaewa runda why kwĩgwatĩra Kiahinya bũrũri andũ tondũ nĩnjũĩ mena wĩira rĩ no makwĩre ũndũ ũmwe mũndũ akwĩre niĩ mburoti ya miemi niĩ tigana gũgiginyana ndingagĩire mburoti ĩyo miemi kwari na ngiginya nĩ aingĩ niĩ mburoti ya bakwamba gũkũrutĩra wĩira yes bũrũri ũrĩa njiĩtwo na gũtirĩ mũndũ waginyanire akĩgũra mburoti ya miemi kana ya Konza wĩthire that is it gũtirĩ mũndũ wĩthire mũndũ abagie kũgiginyana mũkinya mũndũ nyũrĩte nona he mũndũ ugire atĩrĩrĩ ambire gũtũmanga ngiri 5 tu o cia kũnyita na imani ũguo Ngai amũhe mbia na ndarĩ thire ona arĩkirie mbere ya kahinda karĩa arĩ arĩkie kũnyita Kiahinya ũguo wanyita Kiahinya ũguo Ngai nake akauga ngwetereire ũnyite o ũguo tu na niĩ nyingĩre tũrĩkie thabarĩ rĩkũ tũrĩkie thabarĩ no nginya wonie Ngai njĩra nĩ akuonetie njĩra no he handũ ikinya umuonie njĩra ona handũ njĩra andũ atarĩ baruthi na mũhunjie ũndekenda ndagũra gũtagĩrĩire Ngai ndangĩkũhe indo ciothe thĩinĩ wa thĩ utuĩke atĩ wĩ ndagĩtarĩ wĩ mwarimũ wĩ mũborithi wĩ na kĩrori wĩ na nyũmba wĩ na mũgũnda wĩ na meri wĩ na ndege you must be specific na kĩrĩa ũrenda niĩ Ngai ndĩrenda ũhe ngari Solomon nĩaũrĩria Ngai he ũgĩ tu Ngai akĩmwĩra tondũ ndũnahoya ũtonga na ndũnahoya indo ciothe nĩndakũhe ũgĩ no nĩndakuongerera ũtonga na indo cia kũramataga na kila kĩndũ no ndetiri indo ciothe ndenda ũgĩ ndenda ũhe nyũmba ũhe ciana nyingĩ ũhe mũtumia ũhe mĩgũnda ũhe ndege be specific na kĩrĩa ũrenda yes haha ĩkorwo na njĩra na hena nduma rĩ no nginya wĩre Ngai ndĩrenda gũthiĩ na ũkĩre umagare nĩgetha akũhe ũgitĩri exactly mũtitũ mũndũ ahana kũragwo no nginya umagare ire Ngai he ũgitĩri kũhe matua mangĩ ũbatara kwĩra Ngai rĩu nĩtũthiĩ rĩu ici buroti ĩno runda rĩ he mũndũ ũrerora ũguo atĩrĩrĩ kana ngũre no ndagũra rĩ mbeca nacio nĩ ngahota kũrĩkia rĩu he mũndũ rĩu nĩ ngahota kũrĩkia rĩu ũguo Ngai ata icio ngĩ tiga rĩu bure icio wĩ haha tiga Hutchinson he bure icio ngĩ na ndona nĩ akorwo arĩ ha actually ucio ona 49 aba 49 ni verũ ira tũkĩarangia njĩri atĩ iburuthi mama he kĩũndũ waragia ngagũra ona itegũbangĩte ngathire rĩu koguo rĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa megwatĩire Kiahinya kũndũ kũingĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa megwatĩire Kiahinya aya andũ ndĩrakora mena wĩira atĩ mũndũ anagiginyana nĩgetha egwatĩre rĩ anagĩa that is it yes andũ no arĩa egwatĩra Kiahinya
Koguo ri andu a Ngai Kiahinya runda runda no turendia buroti no ciragurwo na ngucima ngirora ri haria tuikarite ri mangirora to the environment ni mekuona nturunda he nyumba marona haria thutha thaka muno igucira iri ha thutha witu na tiri ni marayonera ni red soil muno ahote kuona kuma haria aikarite na marona ni tuirigite na gate haha na hari na nyumba ngi haha still just haha uguo next gatagate ka andu angi aria magiakite neighborhood haha na runda ino tutiramendia goro runda ino turendia raithi muno makiria kuma haha guthie Rami-ini ni mita 800 kuma haha guthie highway ya guthie Embu kana handu hetagwo Kaewa shopping center ni ndagika 3 or even less haha ni handu ngwiciria mundu ngo gwika mathabu maho na ihenya muno makiria tundacuthiriria mafu yakwa kanjira woi wahota kuhetũkwo nĩ runda mwana witũ yahota gũthiĩ ũguo mwameroreire nĩ 375 iyo ni cash 375,000 cash ũrĩhe na mĩeri igana 3 tũtirakũhanyũkia 3 months mũndũ wa cash installment 4 months mũndũ wa installment 4 months iki urenda installment ni 400 ũrĩhe na 4 months deposit 70 peke yake just 70,000 mũndũ gwĩtwo Mam Queen rĩu rĩ ndiũ nĩ kĩwetereire runda gũkũhatũka yũke nethi runda Kaewa estate nĩ ĩmwe ya estate iria cigũkorwo ciĩroreirwo na njĩra nene mũno makĩria area ĩno ya Matu na area ĩno ya Kaewa tondũ gũtirĩ kwagĩa estate ĩngĩ ĩretwo runda gũtirĩ kwagĩa itũra rĩngĩ rĩretwo runda tũrarĩkũria rĩgĩtwo runda na ithuĩ tũrauga runda Kaewa estate koguo ndendo imagine atĩ mundu wothe wi Kaewa ni aramenya haha hena runda mundu wothe wi Matu ni kwambĩrĩria kũmenya haha hena runda na mundu wothe ni ariuma Matu agoka kwĩrorera runda o tũrĩa tuma gwitũ Donholm tugathie runda tukahetũkĩra hau tukogai gũkũ nĩ kuo runda ona kuona signboard ona waingĩra ũkambĩrĩria kuona tofauti ya kũrĩa wikaraga na runda ĩyo yenyewe so thogora ũcio ndakuhe nĩ inclusive of title deed mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgacokeria Ngai ngatho uge harĩ mũthenya nderoreire barothi na Mr. Maina na Pastor Ngaruiya makĩhunjia na ngĩigua mari ũhoro wa runda na nĩndamĩgũrire rĩu ndĩrathire ndĩrakora kũhana gũikaire thogora ũrĩa twendagĩrio hĩndĩ ĩyo na thaa ici nda compare it's totally different you never know na andu aya Ngai barothi ri tukiuma gũkũ runda he mũndũ tukahe buroti ĩmwe for free o ũrĩa tũbangĩte gwĩka kũrĩa mwena wa Texas ndĩrona Texas he buroti ĩmwe pending he buroti ĩmwe pending ona gũkũ he buroti tukaheana for free ndiũ nĩ yao ona ndiũ ũrĩa wathina no he buroti ĩgathiĩ na o buroti ĩgũrĩtwo ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra rabo ticket ĩmwe koguo nĩ kuga mũndũ wĩna buroti 5 ena rabo ticket cigana 5 koguo wĩna buroti nyingĩ rĩu reke gĩkwĩre chance ya kũwini no buroti ti nyingĩ mũno chance ya kũwini buroti gũkũ ĩrĩ igũrũ mũno wow koguo he mũndũ kagĩa na buroti yo nginya title fee transfer na indo ciothe cikarũgamĩrĩrwo nĩ kambuni koguo wĩna buroti 5 rĩ wĩna rabo ticket 5 koguo chances ciaku ci igũrũ mũno no ndĩraumakagia rĩ nĩ ũkoraga nginya mũndũ ũmwe bado akĩwini nĩ ndĩ mũira nĩ rĩkana he mũndũ wahotire ngari andũ aya tũtiamenyete nao wega mũno hĩndĩ ĩyo tũtiamenyete nao wega he hĩndĩ twendirie mũgũnda wa Boston wahotanagĩrwo ngari na ngari yakuirwo nĩ mũtumia umaga wĩra twamoraga nĩ warĩa ngari akoria niĩ na mũthungu wake ari Gĩkũyũ mũthuri wake augaga ari Gĩkũyũ good koguo rĩ mũthungu aragia what me my wife leo ari Gĩkũyũ koguo he mũndũ tukahe buroti ĩmwe gũkũ kana he buroti tukaheana ya kũhotanĩrwo gũkũ nĩ arothe no komagithĩtie gũkũ mwena wa Runda Kaewa citigarĩte cigana Jesi gugiga I follow your footstep nalipa aneka sahi nipande potatoes by the way na guku ni tugwikaga mathabu ma kuhanda by the way burere uri area yurite guku uri eke thitangĩora guthire atiriri mutungatĩri ugire atiriri wona twarĩhie kũrĩa investors ri kundu guku nyoka kuhanda mboco guothe itigarĩra ikia nĩ gugire augire guka kuhanda mboco guothe
ndeka mathabu ma mugunda uyu wothe ndona guku no kona ngonia magana maigana ona cia mama mataru aria he andu turakombora nao na gukina ngobu uria mundu arakombora goro kuhanda na guku mugunda wi ha na no net soil ingiuga nguhanda migunda ire yothe ugurite tukendia riu ni no nguhe rutharo riri urime migunda iyo ukari ni ndute mugunda nawe uhandage kira wagire tukagayana ai atiriri wa mbere kire kio ni atiri baruthi nona guku ndenda kono arehe kiria next week ri tondu menye haria turaka children home muti haraihu na guku no by the way akira by the way ti ai reke ndu muhe idea ndamura atiriri mundu ukora kuri maguku ni ngumutikiria rime guothe na amenyere bacon kiria kugetha ri tugayande ni ndute tiri nawe urute ki please come back again ndagwitikiria urime mugunda wothe siga nawe tuli baliba hena etagwo subsidy iyo ndirigo go litonga cia up bottom iyo go litonga na cibigira na fees cia up bottom ciria na bitu kugira fataiza subsidy koguo ri we urime guothe uhande mboco kana mbembe warike kugetha ri njuga tutane ngonia ni cigana tuyane ndira kabaruthi tondu bacon cia raini yake ndire cigana ini yo ciothe ri ndeno gatingi thingi itiga ritikahutia guothe bacon na mano waru ngo hando tondu ni njui huru wigi urimi ni uri procrastination we ona ine guo nguga we kaitanda waru ciakwa o kiuga ni ukuhanda na wagetha wagethire o kiuga ni ukuhanda wakira atiriri mutumi wa bataraitha ni uriku ya subsidy Leure Mresia ndetia wabu kenya mejikirie mundu gwitwo Mresia ba aya o tugithiaga na mbere na gwitia mapu ni uhure na witie na namba ya baruthi ya 0798 008 008 0798 008 008 kana yakwa ni 0720 203 720 That's good. Yes. Weti ona tutiko ko itigarite cigana. Etia mabu yonere nigetha wambe ocae. Tondu turatia guku tutigo bede guku tutikamera gutigaite broti cigana. By the way, no waya mabu. We wirorere we wona waya wirorere. Ukugwa to kugwa thi. Tondu twina ngwiciria kiumia kimwe kana kiumia kimwe na nuthu guhera guku. Na tondu ndamenya nitugoka heri ya investors mutumite andu ara mugako mutumite mundu oke kwe report ile yake ria gakorwo nete ni ukamaka muno wiguite andu moka uria makaria tetia tu mabu yo njetika wetie Mr Mainai wona itigarite cigana ni ukuringika tondu ureka mathabu maru ndo koiga ndikenda kuhetukwo ni runda ni hetukitwo ni icio ingi ciothe ndikuhetukwo ni runda muronete kuhetukwo agwire ma wayaririe wega na kihunjio ngwigwatira Kiahinya no ukore kirore gwati hati ni githirire andikiri mekoraga ugathie Kiamburu ndio konaga kari kiga kundu makai urugamie gaka gacoka gathio kahuruka wala expect ginya next week ugakore gakwa ni gati nona kuri yakweyo nona kuri mono gutua matua nona roho wa gutiragia maundu procrastination nona kuri mono kunyitagira Kiahinya no turi hari na ndukaumagara na ndukauma hari uri ugo toruge ningeka na dureka ha indo nicio ici gutua matua mareke joe no raigua hinya ndukindo ugekora tari naki indo igo tutigaga ni tondu cikoci citu ni kuginya na andu magiginyanaga mundu gwatire kindu kiria gigiake Daure na mutugatiri broti akuirio haha haya by the way by the way mundu cio rigainie na mutungatiri uyu wigite ni ekwenda ri ndari araigirira deposit no ala next to pastor ndari igirira deposit ona tigo uo ndirakiona pastor ri aigirira broti 1 2 3 4 5 broti atu tindihere na igiriti buke ko wina broti icio no kwenda next to pastor Ngaruiya tondu broti icio mundu abukire nda ndaigirire deposit ni wagiritie ndiciendie almost a whole week riu ni ngucinia no muthi na tondu kwina bacon guku mutungatirire ona ingikorwo ndina thina hana badala ndiragetie mutungatiri kamuria kiuria ngi ndamuritie mutungatiri anyihiti muno ati pastor bonus pesa ana ndamira amen how do they ndateithika to tangedi kaburoti kaguo negro ci mbeca mundu kugura egwatira ndamuri I cannot dare ambire kinjira atiriri ni ngwiciria no report ndacokire kuyonderu atiriri ona ndigikirota ngabagirwe mutu kareke uronire ngiri mutoi ati kuma haha turiri na rona na thutha
ana wish muthenya ucio ngimuoka ri mugoka tene muno thaa ici na no njira eno ungithie nayo pio Masinga Boys ye hali akiria hali rogo Masinga Boys ye Masinga damu ya na hena Masinga shopping center how kama Masinga Boys wigira Masinga shopping center na technical college na kuri andu marathiira atiriri njuka ni dedicate plot cina yake na kuma hau ri umenye njira ino no urathie uguo thiembu utie kuri na gukurami kuri andu makona bahati ni nyue hakuigeria mugunda ni gugu ni nyue barabara Rĩu mũndũ gwĩtwo Joyce Ngugi iria itamakĩtwo kĩndũ gĩothe kĩmake nĩ gĩthiu kĩu gĩtamakĩtwo nĩkĩo gĩtarĩ gĩthiu na mũtungata nĩ kwenda hĩndĩ ĩyo gĩtũgĩũka rĩ nĩ kwenda mũndũ ũngĩkera kũdedicate plot yake rĩ tũgĩka ũguo hĩndĩ ĩyo na tondũ kwahota gũkorwo nĩyo thikũ ya mũico cigũka gũkũ turatanya Friday ahota gũkorwo let me tell you no need to wĩra na wĩtĩkio nona Friday nĩ weroka it could be the last day no woka na maguta it could be the last day ya gũka gũkũ Runda koguo akorwo nĩ ũrendaga Runda you have between now and next Friday gũkorwo wĩtĩtie gũkorwo ũgũrĩte Runda failure to that Runda ũriganĩrwo nĩyo completely no ũgũrire kamũheshi na mĩrũ gũkũ mũndũ kana rĩ ngoraga maita maingĩ tondũ ndĩrenda gũka nyambe makikĩre ndĩrenda ona tũma na inyuĩ makire fresh na 29 rĩu rĩu rĩ no ngĩrenda mabu tondũ we only have 1 week gũkorwo tũgĩtiriha Runda nĩgetha ũmenye impact ya Runda to itũra ũguo nĩ itũra ũrendia na wiki 2 na ũkeherera rĩu ate ugatea makire number 29 number 29 yes yes ugo nene atido ugo nene yo kile mode 29 sawa haya ando mudo urigainie na Pastor Ngaruiya ri no ngenda kurigana na Pastor Ngaruiya thank you na name adiko isi kugeta na fresh ingi muno there are so many fresh here and we thank God there are so many Marys in our shambas God bless you there are those ginya feelings ni riu ginya tha icio ukihura wabici no ginya specify ni uriku sure koguo God bless you so much mbarikiwe sana koguo right koguo ri ndona tuthite wega muno that's good na ndona ndo mathi na bena gwitia mapu kabisa no yungi haya no kwenda kurigania na he mundu wali atiri Ivaro do you still have protein na Juki na Juki ri hiyo ni historia boy na Juki mane ya ngojea siku ya investors twere tupeane title deed na Farothi njiraga ndo atiriri na mathikiri wega muno korona mamenye korwo Ngai no ahote kumaguriria kiria tumendagiria nikiri ino ndi ndona mundu no mwe ukite akona hide investors kana agoka taru ure moka gucera akauga tandu ara ikuru kuna agathie kauga na kai guku mundu akauga na riko ni ndamenyete na riko ni ndamenyete ni tondu tugire turi murehagira kindu kiria kiega handu hega na thogora mwega that's true guku Farothi na kwatwa ndagwitia milioni iri no tungiretiri oh yes guku na kwa milioni turetagia no tungiretiri na ni njui no cingiragurirwo he mundu uri kana kuma mai ma borehole of course no kume no mai ma borehole ndio na bata wa guku ukina mai ma demu guku mai makerigwo ma muberethi kwanja mai ma muberethi maikinyita moimite Masinga Dam you don't need borehole water na ma 24/7 timare makajo kuri mataro kirware no ngorenda kuri mugunda munene muno nigio ngienja borehole exactly maji iko maji safi lakini hapa maji iko maji safi maji fresh si ya chuvi acha kai ngoga atira ithuruka ha maitho-ini ma rigiro ni koguo jere gagithie guo koguo ri no tuthiete wega Farothi Mr. Maina Bia wa Shiro Fred ya Farothi arime he murata wakwa uria une magirai ucio arimire gwakwa akihandira waru arautumberia araugetha itari ku andumira mbia no cio kimurekera migunda ndo angiroka ngo yukuhe namba yawe ni njo na ndamude linkire na atumia rime Sweden no ngewe Belgium no ngewe France aramarimira Nyandarua haiya in fact na koni to Pastor Ngaruiya na muhire namba yake o ndangemirwo tondu ni mwenyeji waku
no gatigane bia cigana Itigo guo. Naona ni baba ushore cigana. Nanzo. Na andu ni mahandite mboco mathikanirio twahandaga mboco na minji gicagi na mbembe tukamba guku ni kitinga njoke njete atumia 10 guthecera kuni 5 utahandite waku haraka no wahanda kwa haraka niguo kaguti pasta maundu macio tutigire we ndungihota riu reke maguthie Uganda kana kurima Tuesday Uganda. Hey, thank you kuri ndole maretie mafu. Nĩ wega tumere ati thank you ngira ndicino netie mafu. Let me tell you, you only have 1 week gukorwo turiganirwo ni runda complete. Ko iko ni urenda between now and next Friday etia mafu igirira deposit otherwise kuma next Friday tuoka kwa anoint Friday. Tuoka kwa anoint peke yake tugicokagia ngatho. Oro cio korwo rikite. Na mundu ukora kiano itiro broti yake ri. Na he mundu igarenda kwina Pastor Ngaruiya. Yes. Na ndĩreciria tukumuhe riri. Anguhĩrĩria menya tũrĩra kesha ya mahoya. Tumuhe namba rĩrĩ. Rogo ndingĩneana. Tumuhe namba 57. 57. Okay. Unaona home far away from home. Plot 57. Home far away from home. Plot 57. Haya. Maka huo. Ndagĩrĩtie mũtungatĩri kana no tunene broti ĩno yake. Ndingĩneana. No ya wajokeirie ri no watumirite kama ndigwa tiriri kari ki wona guku weru makini uguo ari ni request ire kwaje ona ngada akoretwo ndanogete angiona hore kauri ndagate tumineane cioke ciekaci no tugurite ciakana cigana ona no riu ino yari yaku ino wahetwo yaku ya Pastor Ngaruiya yes koguo niki wonire it is home far away from home. A home far away from home. Ciana ciakwa ndiri ikurukaga haha macinga. By the way. Nĩ ndamwĩra ndamwĩra moka gũkũ mũthenya ũmwe thiko rũcinĩ. Mũtigoke mũingĩrĩte haha mũikũrũke nginya macinga. No by the way handũ ha mũgũnda ũikare ũguo ri. Tigana na kũũtuĩra. Ndakwĩrwo tiga kũũtuĩra. Tukaga na mboco. Tiga kũũtuĩra. We nĩ ũkahanda wa marindi. Tondũ ndingĩruta mũgũnda njage mboco kana mbembe. Ndaona atĩrĩrĩ. Ĩno mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo yothe korwo nĩ kũrĩmwo ĩrĩmagwo ũngĩrigitwo ũngĩkinene mũno. Ungihana Fredo bachi. Gutie kindu tangĩhandĩte gwaku ũngĩthiaga marindi kĩrĩa gĩkoragwo kwa kahanda kuo. Koguo mwenda dige kwenderia andũ a mĩgũnda nyambie kũrĩma rĩu. Abo mũtari atĩrĩrĩ nona Boston yeha. Nona kĩrĩa ndĩrenda agũre mũgũnda wa Nyandarua bado. Acoke rĩu ni ahe wĩyathi. Kwanja hau gwitũ tũriganĩtie hena mũthuri ũrendia mũgũnda raithi mũno. Eka 2.5 kũrigania na kwa baba. Nĩngũtigana na ũhoro wa kwendagia mĩgũnda rĩu nyambie kũrĩma. Nĩngwambia kũrĩma rĩu. Kana mwajokia na thutha kũndũ kũraihu ati kũndũ kũraihu. Ĩno tũbeca tũrĩa ndĩroire twa kũrĩma. Ndenda ko mbegũ ndĩendagia ngũnia 5,000 ri waru 6,000 pa ngũnia nĩ kaĩ getagwo kamũkũrino ri. Nĩanjĩte nenda tuonane. Arega hithi. So ũgĩtaka kĩendi 6,000 ri ona ndakenje ngũnia nyingĩ. Nĩ enje ngũnia 100. Cire 600. Andũ Ngai twĩrunda kaewa. Nĩyo nĩ mĩeri ĩno. Yes. Mũndũ ũngĩrenda mabu no ige. Na thengio nĩ acio mara. Na bado mũtugati no radio kĩgena rĩrĩ na neighbors. No radio kĩgena neighbors ageni. Ndatigia na andũ mangĩonaga section ka neighbor Pastor Ngaruiya broti ta inyoguo irigaini nake ngira gutuika neighbor wake. We have around 4 plots cihakuhe nake mwene agĩkuo nĩ mũrũ wa ithe witũ Gladys Maina. He mũndũ ũngĩrenda mabu. Faith Matthew ri ni Faith Matthew nĩ ngũiguagĩra on a serious note. But mutugatĩri on a serious note. On a very serious note. Rĩu no rathiĩ na mbere kũgĩa na neighbors. Ndũikia kanya maũrigania na mũtungatĩri. But no menya ũngĩgĩa na neighbors ana watigarĩte no mũirige mwena wanyu peke yake mwĩkĩre rũthingo. Tũirige mwena itũ. No horo cio thire. Na mwĩrigĩrie. Na tũmĩrĩ. Ruda. Ndaiga tikaba gwethere kwenda kĩrĩa jirani. Muikie jirani tu. Wow. Muhe jirani barethi. Jirani. Bas. Mugweta kumwanira muno. Muikie jirani. Muhe namba rĩrĩ. Muhe namba 60.
60. Yes, manamba 60. Sa mutuga thinyora kia na maneiba ciega ĩ. Nenya guku umite Nairobi ugoka ukihingira wiki ĩmwe andu magagwetha thikũ cigana ona. Manamba 60. Yes. Number 60. Yes. Imeenda. Aya. Mundu ngienda gutuika neighbor hena option cingĩ cigana cia gutuika neighbor. 62, 63 na 56, 61. Etiko? Yes, na 56, 57. 57 itio to hengera this. Yeah. Koguo ni 56, 61 na 62 na 63. Othe ni majirani. Koguo gatagata ka broti icio inyo ngienda gutuika next neighbor wa Pastor Ngaruiya ha plot 56, na plot 61, plot 62 na plot 63. Maneighbor, immediate neighbor. No wende uyu hakwa no itu umenye gwake mundu ndabagia na andu hao acio the kwanja ni aratake nona acio ndagweta acio moe hau ni aratake koguo ri no nginya mama meke uria amana haya taru acio magura broti icio ri acio ori maigia kiheta ni kia broti mu extra. Oh yes, ne maigia kiheta no makuri irathimo extra no ciroka. Yes, imathie no gutheka ciguthira ugitheka bithi mathie. Ya lufa pavi fa pavi. Ciana ritwa riega reke nguire. Lufa pavi fa pavi. No maretia mapu. Thank you. Namba ya gwitia tuti thoma he namba tamaka. Alo mweria marageria ti turamba he namba. Rekera be he no mutungatiri umuthi. Hena namba ya gwitia mapu. Tuiwe ka he namba oi na ni ithu tu nginya yake. Turathuire ungikorwo wi handu urabatarania mutungatiri wire mundu ikoguo hura namba eno makio ni yo ya 008008. Alafu ambiriria wega. Ndiye. Barodi yake ndio ameanete ira. Nenye barodi kila ajogotha. Ko tucogo mutungatiri. Message yanyonia. Na ni urenda kwamba uthikirita nduri. Mutungatiri ni urorera kiuria giakwa. Heana namba mitambo-ini. Amuthikiririe. Mundu arenda riri. Kugura plot ithatu riu arori kana no neane yo yakwa. Njeherio gau gatagati nigetha tuthie. Tamahe namba mitambo-ini nigetha matwitie mapu iyo. Yake yare mari. Heana yakwa. Ni barodi wa bakoma kile message. Haya, namba ya barodi ni 0798 008. Na yakwa ni 0721. Kila bele dikeli. Mutikahudire mutungatiri uga ya 21 yo ti yakwa 0720 203 721. 0720203721. Ukona nabo na tene nona tene leo tena thimu nyingi wako wigite namba ta 20 kio irakwira kuma ya papa nyu shushu wa nyu ginya ya wachigasho the kiogo ndio kuma twaje tuthimo twandika phone book ri haho uguo ri tarunie tiga 079808 na mundu ungi umwe njui andu angi eri njui ici ngiru no nyambire gucoka hando riu ici ngiru njokira na guthikorora riu icio nicio namba iria kuhuthira gwitia mafu 0798008008 kuma ha guthira mini shopping center ha haramini na noho highway ya guthie bwegereire ni ndagika 3 kuma ha guthie haria herami ni mita 800 tĩri ni red soil thitima ci haho rũgongo maĩ makinyĩte ha rũgongo maĩ ma 5 moimĩte Masinga Dam koguo maĩ na thitima ciĩkuo barabara no wamĩigua nĩ weyo tĩri nĩguo ũcio nĩ tũirigĩte na ngĩti haha na thogora nĩ 375 cash install, that is 375,000 cash ũrĩhe na mĩeri 3 400,000 na installment ũrĩhe na mĩeri 4. Yes, rocio korore mwega. Jini wawe rokagite thimu ri. Maina cucu matiari thimu those days. Ka thimu irokire ri. Thimu ciagioka 204 tu. Shuka actually keto ciete millennium. Ciagioka millennium.
niguo ona mundu na gathimo kena iri tau ni mundu ari wera thimu ciokite arigate ati maina shushu matiari thimo those days take ndumwire riri ni wona ciana ciakwa muthi uyu ni cire shushu wao bai ile ndari okuhende yo kayo waruga shushu wao na 18 atiri reke ngurie muritu twathomaga nake ri tondu ndeke no ena kana karamwita shushu ri ndari okuo he mundu ngi warigania na mugatiri plot 63 wa moyo our friend makira 63 plot 63 Medikanya dari tutakameheana he mundu ungi kwandikira haya no tuthiete batara neighbor ngeigana batara neighbor wa 56 61 na 62 neighbor ngetatu kono kuna neighbor ugutuka neighbor wa pastor batara neighbor ngetatu bas haya neighbor ngetatu na by the way farothi ri nona guku nduda kaewa reke tuhene buroti ingi bado ndecirio ndungi nona tukiwa ni twarikia kwendia buroti ya mwisho mundu rogakora tongoretie na buroti nyingi ri no tumuri wadi hau kuona atia mutugatiri hau kuona atia he mundu nguyira thiri he mundu nguyira thiri ndai mitambo tondu ariri no human is limited ni kono mama no human is limited mundu ucio ni abatara tukiuga uguo actually andu aingi amena buroti imwe kana igiri no ri uri ugakona na nyiga igiri ngucio kuriwadi mundu ucio ona thukuru ri mwana ita nambe mwithite twake ukaheo koguo mura kaiya gwicokia ugi atiriri ithu anini ithu tu andu othe ni ikuo ni horo ama andu othe ni ikuo no kuri maheo mabuku ngakaheo kina neto ma deposit ni koguo ri mutugatiri aiko wina murata waku ugurite buroti ri agako no gakoro atongoretie ri koguo ri tukirisa vuga tukurita buroti ngeigiri na tondu tutio no ri tukamwonera muthenya wa Investors Day nigetha akorwo mumwenyu akorwo guku ri na baba anyu ri makona ithuĩ gũtuega pole ikabeo ri rĩu ri Ndalikuwa atiri na kava ndimutira na kava ndalikuwa atiri kai twe kwigwateire Kiahinya indo ciothe haya andu ngai twatuheanite buroti tugithiaga tumite kukurunda by the way runda ni kurekia turarikia na nona mundu araria na akari ha deposit ni ikia deposit confirmed ni confirmed ni confirmed thank you shuni number 60 number 60 ni tukekoda maundu bacio mothe koguo he mundu umwe tukahe buroti mundu ri gukora gurite buroti nyingi exactly mundu ucio tukamutuga na buroti imwe for free tutikuga andu magurite cigana na mundu wako agurite nyingi ni akaheo na tondu tutio kagwire nona mundu gurite buroti imwe haha no akwa gurite buroti imwe na atigitie kanyamu kage ngongera buroti ingi koguo twamikira iri gatagati-ini gati gutire mundu utangiwini buroti iriku buroti iyo wow yoro gakora rimite muno riu menya atiriri gutire mundu wi no no ukorwo wina igiri ukorwo niwe wi mbere by the way that's no ko okay hari andu abene emwe reke twambe tweherie tondu riri emwe ni nyitanire muno kono komando mena proti igiri koguo waigiriri agogera ya gatatu ri no ikore kitatire na menya andu igiri no meguo magure igiri koguo wa ithatu ri riu kire hekaga ri umenyaga atiriri tondu amenegire mahota kuri ithatu reke ngurenya wako iguru by the way kana kongerera cigiri gakota wina ithano ukamenya most like guti ungigura makiria ma ithano kungira koguo ni ndira ithano no god na opportunity njegega ha ne ha hiuha eke kuheanagirwo ki ka tukimete eri na njira nguhi tugenya andu eri by the way good kimwe gikahotanwo kuhotanwo ni andu mari othe no emwe ri
imwe ne ya mundu ugakorwo atongoretie o kwenda gutuga mundu oro uguo tu o kwenda gutuga mundu that's good ni to hoti ndo igana ine ona thukuru ri ciana itiko cijuge ciothe that is it no ni wega gutuga mundu aya undu mothe ni weru ucio ni mundu uyu ungi yes deposit to igani ngiri 70 yes mundu wa cash nake arihe 375,000 na mieri 3 nake wa installment arihe ngiri 400 na mieri 4 ucio korole mwega msema nichagulie plot moja please sawa na kuchagulia tu sahi na by the way ri Farothi ri ona ngenda ngucagurire nie mwenyewe ri unjire maina njagurire ni ngucagurira yes na haria ngugucagurira ona woka no ukanjira mundu wa Ngai ni wandeithirie tondu ni ndi ground ona ndakenaga muno Beura cemanĩtie na arĩa mokĩte kuma diaspora manjĩra hihi no anjagũrire handũ hega nĩ ndĩrona nĩ ũrahũra no tondũ twĩ live weterere oro ũguo koguo nĩ tũcoka twarie baadaye ũrĩ Esther Nyandiri akenire atĩa Beura nĩ kũmũharĩa ndamũcagũria handũ hega yes akenire mũno haya koguo nĩ ndĩrona kwĩna andũ marageria kũhũrĩra na nĩo ndĩrageria kwĩra tũrĩ live tũrĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Runda Kaewa koguo mundu no eterere hanini turikie tucoke twanĩrie mitambo-ini no kwenda gucagurwo buroti ri nyandikira nigetha tucagure o riu right yes na Esther Nyandiri please no ima haha unjaririe ni warika ari agure guku Nyandiri by the way na ni ndari ndimucagurire by the way na mucagurire ori tu mariara-ini koguo ri tuga Friday turoka kwa no indi mugunda uyu tugicokagia ngatho kuga ko ni urenda kia between now and Friday uko wikite atia wiyoire at least watumirwo mapu ni ukuona kiria gitigarite ni almost hatiri by the way koguo kabla si Mr. Maina Farothi singekuwa na plot hii dunia cione Gladys butter tiga ni ithui ndangikane gwatira kindu bururi uyu kana thino kiri mwana wa ithe witu haha buroti mone ahunire ndiga ni anu tiu ungihuta muno ri aga ndai igiaga na ngaci ukahuna riu ni hutire ndathi nona ria nguthinagira haria ndiguthina nekeria ngurite ego toni nguthigina mwirori no nginya wihire nani no nginya wihire nani he kaundu Farothi ugire mukiambiriria i eke njoke nguthania atiriri atiugite ndakahuragirwo thimu ngutheka ndi mwena uria ungi ati wanyambura kana muhurire thimu we ida hakinya watha inya akahuria ngari gwati ko atara me athuri arenge twena ona ni ndiona mundu rahurirwo ndahika ni ugonda ta mutumia atiri ndukana hure thimu tondu urahura thimu twina athuri riu ni ngona ta njathagwo ndathire nginyitwo hindi imwe handu twari ngithi ngihingirwo kioro ndarire kioro ni borithi cianyitite ndarire kioro na riu tondu ndakimwite ndakahurire thimu ri ndagikihura koguo na thimu yakwa ndiere nginya na time koguo ri na tondu ndakimwite ndakahurire ndarire kioro kiriku hindi ya riri cia season kana gakugura ya time ukigura M-Pesa nyamu cio gwithia riku hindi iyo yari ugure kandi hindi iyo riu kaini ndakireire kioro gwikia i na Farothi manjirire guku ngiuma no ngiri cigana riu mundu ongendeithirie ri ni waciku no tondu nyeri mukana ndakana ahurire thimu ri ndarirwo ni rwagie ngirirwo ni rwagie nginya gwikia na ndahura ngitonya hunyu mugongo Taka kumenya Ngai ni kwega. Kumenya Ngai ni kwega muno kumenya Ngai. Mwagithio ni Catherine. Yeriga geithia thuri acio na ni ndimendete muno. Yes. Ngi muno makiria Catherine. Riu ri mundu kwenda mafuri. Nichagulie yenye next na Pastor please. Thank you. Ono nguhera gucagura. Kenya mbe ndumire mwari withe witu ha mapu ino arenda. Njoke uyu ungi ngunengere na we ucagure. Pastor. Kana gano gucagura? He? Wigano gucagura. Ngari nirio mia mai mauma haha. Ndigo ndana. Anongera ore guko gweka ati. Oh. Ari mwari hiyo. Anaona guko mugunda wagura. Lufapavi. Catherine amugeithia ari kuria Seattle.
Itwaitheka muno. Ekore Seattle. Rufapavi ni ndugeithĩtie. Rufapavi ndirakuona inbox yakwa. Rufapavi kana Rufapavi itware. Rufapavi ndirakuona ma. Kana inbox iriku. $53. Aha. Haya, nichagulie karibu next na Pastor please. Haya, Faruthi, niko ndo ndeithia ha tondu na ndenda kumenya plot ya next to Pastor area i vacant. Muhariri. Namba 61. 61. 61. Sawa. Tuatige igere cia kwena Pastor. Namba 56 na namba 60. Number 56 na number 61. At least. Number 56. 61. Na number 62. Tuatiki number 56 na number 62. Ngeda kuena Pastor number 56 na number 62. Na tafadhali wona waigithia buroti ri ugeka wega muno ukarihira deposit. Yes. Tondu ona imwe turaneana ri ni andu maigirwo na matiarihire by the way. Pastor ni mundu weta cirinya ndaigire deposit ndaigire riu ni twagicineana koguo wona waigithia ri uka make sure ni wekera deposit. Yes. Heke yo ndatumirwo na thaa ici ndarora ki Jordan kiragerire Chicago United States kiragerire Chicago International Distribution thaa ici uguo ki Aman Jordan kigako kirathia mabururi kikoima guku kigaturo ndio akire the nations ni kihana ate kihana giki number 53 that's great rame no utumete na andu angai mugatutumagira ihio tukenaga reke ngui ri ihio cia kumana ku mundu acietagirira tari mundu ane ire kanyamu kangi iri arehera wa Nyambura ni ahota gukahuthira nitakahua nitakatu akihurira thimu ngihoya Nyambura instructions Nyambura ni ariganirwo aheo iria hiro mande ni ariganirwo ni ici process ya guciothira mwire ceragira wa Ngaruiya ni wene amnyanya mukoro ajitha ria Ngaruiya ndangirigwo Ngaruiya ti maundu maingi arigagwo Ngaruiya guti ndigo cinya undu arigagwo ya koko ciri cia guku good riu ri ciria ciragwo cia neighbor irekagia gwaku tamakahora uthira taka plot but anaenda haja okay sare mwana tugika uguo ninyo turatungatira mwena uyu ungi bre ire ciri goka kiajiga jacket ino haha good gucia ni tu so kurikia maundu macio magi tugithiago na mbere habu titigate akwira Pastor by the way igire igire yes namba cigana namba riri kagwire thaa ici namba 56 namba 56 and 62 yes broti ni igire itigarite na nyundu wa riri no mwa atia ne broti modia na acha timwe urori ha 52 ri 52 ego nie nigu hathondeka koguo ri tugane broti niguo number 56 and 62 broti igire tu peke yake good ale meko mari etagwo uyo ni coat ya pastor pastor's coat pastor's coat by the name ginya ritu wana mutikana ritu ringi mutungatiri iyo ni pastor's coat yana ere hale hado eto kamuru etagwo pastor's road good ino ni pastor's avenue pastor's coat ino ni pastor's coat no ukiingira uguo ni pastor's avenue yes no tora mugena mahinda mega yes tumwendete muno makiria twarikanira haha Friday tugoka kuhoya gucokeria Ngai ngatho na kwanointia andu amekwenda kwanointirwo by hilio koguo no mari na pastor nigetha meke kindu gitagwo understanding the weight of the matter na nigetha horo cia tu koguo you have now between now and Friday gutiri harunda estate kaiwa
Na inyuothe mwaigithia buroti mu make sure please wona waigithia ukaiga deposit. Actually let's be clear, today is on Friday, twakuhe nginya tuge Tuesday tondu exactly tondu muthu ndio hota gutuma koguo no tukuhe Monday then Tuesday wako tekete ati ni gutunya twa gutunya ndigatukenegera mundu ucio ngi, so please by hidio korwo wigeire deposit tuno afuroti zipora boro eko na afuroti damia ni kemurauga aigira thaisi woka tukiuma hey zipora boro muhutiri igoro amenya haria turi zipora boro twi kundu gwitagwo Kaewa ni matu twi kundu project iretwo Runda Kaewa Estate iria ri ndagika ithatu kuma highway ya guthie Embu. Hau niho hena shopping center ya Kaewa iri mita 800 kuma Ramini, na nä tå irigä na tå gekä ra ngäti toro å guo kwä na maä na thitima ciha rũgongo maä ma tap moimä te Masinga Dam tå rendia 375 cash å rä he na mä eri 3 400 installment å rä he na mä eri 4 deposit ciringi 70. Thogora å cio wothe nä inclusive of title deeds. å ngä enda buroti haha å retia mabu na tå gere gå thira rathira kwä korwo no å korwo interested more details no å ke WhatsApp thä inä wa namba ya 0798 008 008 0798 008 008 na 0720 203 721 o book kia giaku no gihota ona igiri na wakorera tuga atiriri uri ukugura buroti nyingi ni akaheo buroti ngima na haringi gotherora for ticket ya andu othe koguo no wikore ati woka tha ici na ringi ukore no woka hotana, who knows. Koguo muthe twaheana buroti igiri imwe kahotana o mundu ro wothe ugurite buroti guku thini wa Runda Kaewa na ya keri ni ya mundu ro wakwa tongoti na buroti nyingi guku. Thank you. Kiageithie mamwaka mau aroiga I like your zeal, God bless you all, asante sana. Thank you muno wale sidira Godfrey Hutchinson, the Gina David, mudogo eto Zipora Mboro, mudogo eto Zipi Jose, Maleki Hanan, Gukawa Flyover Faria, mudogo eto Jen Waweru, thank you. Lufa Pavi, thank you. Joyce Ngoge, Sarah Kibbs, Alice Ndirango, Amoeroin Bag, Mam Queen, Mary Mushiri, Faith Matthew, Elizabeth Waithera, Shiro Joy, Joyce Gogi, mudogo eto Destiny Child, Gladys Maina, Florence Doithi, Lois, mudogo eto Honorable Blessed, Anwabui, na aria gio thime gwituriragira muthenya wa umuthi. May God bless you so much. Wenda buroti guko uka inbox twaranirie, ukawitia mafu inbox twaranirie, na ugikorwo ndirabatara more details ona cio thani gukorwo gikunengereria ona cio korore wega pio. Maina, may God bless you so much. Your heart is big in giving. Mimi naombea wenye wananunua. Asante sana. Thank you so much. You could be next tomorrow. Ugikona no duo wothe uka inbox tutere tage. Asante sana. God bless you.